ngaikarira gitege ke ngamurikwo ni kamera nigetha ngoro ngiaraniria na inyue aca ucio ti mutugo ni tondu kiu ni kiama kia Jehova kuniganiga ngokira akahe mihomo hatari kindu ndimuhete ni maita maingi muno ndicuranagia ngagikirora ngona angiko ni kuhaka hakaga Ngai ndire na kindu ingihota kumuhaka na kiona nigetha akorwo akihe ugima mwega wa mwiri ona mihomo oro muthenya na ni wega ukimucokeria ngatho rucini rwa umuthi otogwo ndauga muthenya wa umuthi ni wa TBT o muthenya wa murirwo ni Akenya alitajira ya kwiririkanagia maundu maria twekaga hau kabere ongiko ni mithako irio ria twehumbaga mikurire itu ya hau kabere na niyo tugikorwo tukiririkana muthenya wa umuthi ari muthenya wa TBT Thursday throwback Thursday ngamwamukira ngamunyita ugeni rucini rwa umuthi tukorwo tukimurika maundu maingi tayari mugeni witu ni arikitie gukorwo agikinya thiini wa studio muthathauri wa maundu ma kiuteti na tionge ni Peter Kifuku tukorwo tukinyitanira nake tukirioho na ngatha ya kuma kure mwena wa Kirinyaga kuria nako mugaga avai ne tuko tugikimurika maundu matiganite makegie arutwo na makaya maria makire nao tukimurika uhoro wigie mbeu njithe na thutha ucio no gwika na rikaria aria makire na tumiaka nao tukimurika uria bururi utarie na ukuria wa bururi ni gukona Rose Bogwa uria ni mwandiki wa mabuku na ningi no mutarani na kire na ngofia nyingi rucini rwa umuthi uguo niguo muthenya witu tubangeire no waranirie na ithuĩ kuhitukira Facebook account ito our official page name Muthoni TV oro hamwe na page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari na ningi no waranirie na ithuĩ Twitter Instagram TikTok guothe tugakita Muthoni TV na ni Muthoni Nyarari guothe TikTok ndugukora ndi active yakwa ikoragwo iri ya guthuthuria uria maundu magikaire koguo ngagikunyita ugeni rucini rwa umuthi kwina heho niguo ndirarora degree Celsius ni cikurukite andu aingi thaici mena magoti na magambut ni tondu nigugakioneka ruga thano ni kambitie na nigugakioneka andu makorwo magikihumba wega ni undu wa kugiririria homa udirikane COVID-19 gwakirika iri okuere iri andu-ini uguo no wega gugithema na mirimu teno maria tungigiririria ni wega tugakorwo tukirigiriria tukiambiriria tabarira ya Igaguriro ni ngatho inyuothe muranyitana hamwe na inyuĩ nigukorwo ngithoma messages icio no tutanakinya hau tukwambiririo ni a quote imwe yakorirwo igikiandikwo kana gukorwo kirekererio no kana igikiuga one of the role models the many role models koragwo nao na tionge ni Oprah Winfrey akorirwo agikiandika matuko mahau kabere na agikiuga atiriri we have to make the choice every single day to exemplify the truth, the respect and the grace that we wish for this world. Uria Oprah arageria kuga haha ni choice mundu amekaga hindi ria ndokira ni nyuma na choices nyingi muno nigire thie mungetho thie gicagi njuge ndigukira njikare mucii njuge kwina heho ndihumbire miringitini ndigwatie ciothe but I chose gukorwo ni ngioka guku mitambo-ini twaranirie na inyuĩ na Oprah arauga maita maria maingi ithuĩ ni choices tukoragwo tugithondeka ithuĩ enyewe kuri mundu wi hau ringi you can make a good choice kanagia a bad choice na maita maria maingi tukimake these bad choices tiate tutiko tukimenya aca ni ta gwithima tuko tugithima ni ta kugeria ona ni njui maita maria maingi wanona handu hena mwaki kana ringi thaburia ni tuga ni kuruga ugaruga ukona nyamu yo ni hiu thaburia ni hiu no kuri o hakiri irakwira tumia mikono wakine iyo ni choice mundu amekaga na for sure make na thaburia ni hiu no ukuhia koguo maita maria maingi ni kuri thamiri ko igikwariria igakwira that is a wrong decision ura make kana this is a right decision ura make no maundu mothe na maumirira mothe ni choice tondu choices have consequences matua maria ugutua ni mari na maumirira angiko watua matua magukoma hata kiri ritanganja urikinya hwaini ukireo miringitine angiko we hau na nduri na wira watua matua makumira uthio kamathe kwa hakika wathie waia gukora niguo muthenya waku na niguo ria Samiru ngaugaga muthenya uyu gitungirio kiundu na nigetha ukorwo ugikiagira koguo make sure muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday matua maria ugutua ni matua marumu ni matua mena kiguni hari muturire waku ona ni matua matakugia muingi tondu maita maria mangi namo ni maria tukorwo tugitua matua marathumbura andu aria angi ringi gwikira rwimbo rwaniriire as a good example ni andu rako kigia koguo make the right choice muthenya wa umuthi Oprah Winfrey augire uguo matua maria ungetua no matume okorwo kiheo gitio ni muingi kana okorwo kinyararwo na ni matua mangiko magicenjia society mutumia nyendete muno makiria kuma kure wa America mutangathi nguthi
na niĩ nĩ ndĩmwendete ndĩta Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana, Ngai akĩmũrathime tũgĩtue matua marĩa magĩrĩire kũrĩ andũ othe a ngathĩ citiganĩte, kũrĩ ciana, atumia, athuri, anake, mbeũ njĩthĩ othe na hau mbeũ njĩthĩ mũno mũgĩtua matua tutue matua maria makiagĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakĩona cihandĩte wega thaa 1 kahĩtũkia ndagĩka 6 reke nyite mũgeni mũtongoria ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio ageithie eroreri aitũ kumanagia na hau nĩngũkorwo ngĩhutia ndũmĩrĩri cia andũ maigana ũna arĩa makĩarahũkire hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kĩreka gĩa kũmũrĩka ngathĩti. Karibu sana bwana Kĩbũkũ. Asante sana. Insuara na mũteti na mũtongoria financial advisor na financial advisor. Geithia mwĩroreri witũ na karibu sana. Thank you. Muthoni. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya gaka na njokerie mwĩroreri witũ wothe ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtune TV yake aiganie gũtwĩrorera. Nĩngwenda kũgeithia andũ aitũ othe arĩa maratũthikĩrĩria mararia rwario rũrũ na arĩa othe maratũthikĩrio harĩa marĩ nimere karibuni sana na nĩ tũgwĩthathaũra maũndũ kũringana na ũrĩa makĩhana na ithuĩ tũgĩũka haha gũkĩhe aeroreri aitũ ũhoro wa makũringana na ũrĩa hana mũno mũno ngĩithia andũ a kũrĩa gwitũ Kiambu County, Kikuyu Sub County thĩinĩ wa Sigona Ward othe ndĩmageithie ndĩkĩmere mũikare hau mĩtambo-inĩ na nĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmũhe ũhoro nĩguo. Haya, asante sana. Tukĩambĩrĩria na ndĩrakĩmenya andũ a social media nĩ magĩkorwo magĩgĩthondekera nĩgetha ngona messages icio thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ tondũ a Kenya nĩ marakiugire ndakĩroka ngatigagĩrĩra nĩ ndakorwo ngĩgĩthoma messages ciao na niĩ gũtirĩ ũndũ cingĩkorwo cigĩkĩndeithia ingĩakorwo ngĩgĩthoma. Koguo Isaac na Eva harĩa hothe mũkĩrĩ mũkĩndeithĩria messages icio, na twĩna ngathĩti ya The Daily Nation hamwe na ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ tarĩki nĩ 22 thikũ ciatigaro 8 na nigetha tuingire mweri wa mũgwanja. Koguo nĩ kuga we are past half the year na maũndũ no akĩrora ũrĩa makĩhana. Wĩna ngathĩti ya The Standard na ni ngathĩti ya The Daily Nation. Tũbĩrĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩrĩrĩ president na machini yake ya gũikia kura nĩ wamenya president kuma thikũ cithiangĩte nĩ akoretwo akĩaria na hinya mũingĩ mũno akoiga nĩ arerorera andũ acio na ira nĩ tũronire andũ makĩũra kubukubu kuma mbunge nĩgetha matikonwo ũrĩa mekũvoti tondũ nĩ maraigua matiganire matinaheo ũhuru wao na koguo tondũ nĩ tũrona ngathĩti ĩkona to matireciria on their they are not independent enough. Nikio kiratũma metwo machini ati maravota ũrĩa marerwo regardless ũrĩa constituencies yao ciroiga regardless ũrĩa andũ omoriga na wathi kũgeria hanini kwaria contrary opinion ũgagĩkorwo gwaku no kahũrwo no onire mwecimu agathoni wa Mucomba Mbara ĩrĩa aigĩrĩirwo nginya president agathi gwake na president okĩte gwaku eta mũjumbe gũkũhũra nĩ ũndũ ũkorwo wĩ mũritũ mũno niĩ ndanakorwo ndĩ mũteti gathurwo ndita councillor ngũririkana mũthenya ũmwe MP ũrĩa warĩ kuo Nguyai nĩ okire kũrĩa ward yakwa kũhũra tondũ wa barada atindĩkie no nĩ yagĩkĩrirwo rami na koguo nĩ mbara ĩkorwo ĩ nditũ mũno koguo na gwathoni kwĩyũmĩrĩria mbara ĩyo nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ ũkĩmenya rĩu kumagia hau nĩ kwambia gwĩbangĩrwo kĩndũ gĩtagwo political downfall no koguo gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na ũhuru wa kũvoti ũrĩa angĩenda bandũ othe maravotire kũringana na ũrĩa meria nikĩo haha maretwo Ruto voting machine. Yes, uwe ni kuga mareka ũrĩa president arakorirwo akĩkĩmera kana marakĩrĩ gwĩciria na tũronire majority leader akĩaria ũhoro wa VAT ya helicopter ũkari na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana matirĩ na interest na nyamũ icio rĩ VAT yacio mara reduce magira reduce VAT ya maguta niki rĩarĩ kuma thikũ icio 8 wagweta ciathira tuingire July super arĩa tũmagira maguta ma super na arĩa tũmagira maguta ma diesel haha ngathĩti-inĩ yandĩkĩtwo wega mũno atĩ nĩ mekũhaica na njĩra koguo mahaica garama ya mũtũrĩre nĩ ĩkũhaica fare nĩ ĩkũhaica irio nĩ ĩkũhaica gũtirĩ kĩndũ gĩtekũhaica rĩu the reality will have to hit us and hit us hard kana ũhoro wa mariu nĩ ũgũka na woneke na ũrĩa tũrĩ andũ makoretwo makĩrwo atĩ cost ya mũtũrĩre nĩ ĩkũhaica ũira wa ma nĩ ĩkũhaica atirĩ ũndũ ta nganja. Okay. Haya, reke tũnyitithanie ũhoro ũcio tondũ wĩkĩrĩirwo ritũ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere na ũhoro wa ũrĩa wĩkĩrĩtwo haha ngathĩti rauga atĩrĩrĩ sorry food prices fares to go up as MPs vote to increase fuel cost.
Akenya niturakionire muthenya wa ira abunge magithie na mbere no horo wigie kuhitukio horo wa amendments kana financial bill ire gikoretwo kwa muthenya wa ira na ni undu ragikarire kinyagia late night kana mathaa ma gucererwo gathiti uga Kenyans from July ugo ni gwako uga kifuku na niguo will tighten their belt. Some of the Kenyans after Kenya Kwanza MP bulldozed their way and raised the tax on fuel. Ane magutani kuririkana from 18% to 16%. 8% to 16%. Kogo ne double. Ni double. No hau gathiti gakwira atiriri uria maguta mekuongererwo. Oh yes. Ginya ciringi magana maigana magana meri na mongererwo fare ni ikuhaica irio ni ikuhaica. Riu niguo ingienda hau kuria atiriri tondu iyo ni tuonire majority leader akiuganga MCA wa hataganga ni ariga moitoria ni ukuhaica. You don't need rocket science kumenya ati mutuwe ni ukuhaica. You don't need rocket science kumenya ati maguta mongererwo 8% na ni mekuhaica. Ni Kenya no mwaka utumere horo wa ma. Na wona twa muhenania na muhenio ni mari matuku katutagitigana mutu he andu Kenya horo wa ma ni mara bulldoze ni turoini meku bulldoze anda kuire biro ni kuhituka kurigana uria mekwera to makina majority but the truth is ati hasolasi ya maigaga horo wa ori ni hindi meku get the reality na maturie ni uko wi muritu gukira uria rakohana. Haya oni ndurakoretwo kioneka ukiariririo na njira nene muno we page 4 gatheti ya the nigioto hutie. Hi, out of 272 MPs who are present and voting, 184 niyo marakorirwo marikiri mwena wa Kenya Kwanza na marakehitukia riendekithia riu 88 MPs kuma Azimio aria matarendaga ritana riri kana mendekithia maya acora kiona ni makihotwo hari gwikia wa kura kana wikia wa maoni noguo niguo gatheti rauga Ruto voting machine koguo niki turagithia gugika asa kuringana na sheria ri no mwaka maundu mau mothe makirumirirwo na ni turakionire amwe magikiuga ati gutigwa kona public participation ni njega teno na nie ndire ndamiona ndino imadimionete public participation ya bill wino ndino imadikimionete na kana ikiandiki ikiri handu but it's okay ni maragitumирire ya political will because kira maratumagira ni political will ya political martial na ni very unfortunate magithima ya political martial na bill guka kwa affect Kenyans but it's okay ni tuigite ni tuonete ogafere ati bill ni kuhituka na ni ku implementwo. I hope igotire heothe megukoma kirogota niri gutumiro to the advantage of Kenyan itigwiko maundu ta maria turona magikwo soko kona waziri ni imira akidifendi wagani wakajia kuruma andu ari age ahuthu gupu gutiguko kuhana gupu ati igotire mekurogota to Kenyans no muhaka marute mbeca makiria niri gutumiro na njirere yagiri. Haya haha tukirora ri ni hari ndu rakorirwo kiyumiria Kenya bethome phrase no. The treasury projects that VAT collection will double to an estimated 128 billion annually or 10.7 billion per month. Billion per month. This, however, depends on fuel consumption and global prices of crude oil. Tari muthenya wa ira. Ni turonire mabũrũri mangĩ crude oil ikigwa hope the same will be implemented guku na no kio ndakwira wega ati igoti riu ria 8% ni rikuongia revenue ya Kenya ya kindu gigwitwo KRA na njira nene muno uigwa makiario horo wa 10 billion 10 billion ire per month ire ise nditigukiwa isi gukosi 120 billion riu ri guhopu matigukome extravagance rikaide guko extravagance to record to extravagance to a level whereby thrown some of the budgets of some like state house na kuria kuginira bata muno riu wona makitumire base na njire yagirire na ometa itenthia belt ngetha mbeca ici na ri kohe ciringi thano igutigara cithike maendeleo to as things stands na kuma hindi andu amaigirire gutire project yo mweri yeko hatiri onemwe guhopu atiri uri ici makirogota mbeca ici ri ni he ukohihe na kingotore gutigara na githiki kike maendeleo to mwana inchi ri na watu tari ukiuga maendeleo ni moka akura ihuthuta mekura ihuno twambagiriria no horo wa recurrent tugakiamba tugakiriha mishara tugakiriha kiria kingi ena kindu kingi kiroka hau hakui muno na recurrent ginya gikenda kuituka recurrent gitagwo mathiri tonto asainanire mathiri na andu aria mahituhete mathiri na kikiu gigoka hakui muno na koguo matangi watch na makome very careful
na makomba gika maundu magire ni gwikwo mego consume ni recurrent na mathiri mbeca cia maendeleo ta ithe ndona budget yo ni na deficit ya 760 something billion 720 deficit na maendeleo maratuika ati mego ma 700 billion nona riu no makaundu kau hindi ya deficit yo yare mago finance kari immediately mego ikatia mego thi matigane na maendeleo na turi hau no nyende kugweta kaundu kangi ndironire gata karatugia thiini wa finance sector hena bodi irare hiro ni thirikari bodi yori thirikari iramiheana na 15% ati waigira ciringi 1,000 kana ciringi 100 ukuheo ciringi 15 iguru now fegiri ile ituhea maruni ile hea hasura maruni ile igutengera ithi cikagure treasury bond iyo itigane na mwananchi uria wi kuria thi andu riu meti kuheo maruni riu gakirigwa atiriri ni twahurwo taxi andu amangi atuteithia nigetha tuone turuni tuhote guthondeka tuwira twitu tunini ri nao ni mathie maheo very attractive interest body yo enyewe ri irongoreirie guteithia ti ari ni mariga ni infrastructure no ni besa thirikari ikuekioya ni roko borrowing niyo ni kuboro maraboro makibororo kariri magakigona very kindu body igutumomerie mata tota kwa muhano gikira bilioni mweri na gutiri kundu ungiona 15% in this country I can assure you for real as a financial advisor the fegi na other institution mekuya bia ciao mathi magure body icio na wewe urathiete gwitia kamukopo haria gafegi gaku ndungiheo interest ciao ciabagia kuma ki interest yao ni kindu ta 14% kana 13% no ririkane we ugithi gukomba you have a lot of risk to we no wage kuriha kibugu no wage kuriha no treasury board is cocksure ati no mwake kare ne kari hone hide koguo ri fegi makona ati besi yako fa masikire hari hata ina riski matigia kunengerera ya to manengerera yari definitely nturegucia kuriha na hau niho thirikari ya Moi wa Kibaki getwari uhoro wa thirikari ya Moi wa Kibaki to ni Ruto ni president yanaria muno uhoro wayo ya discourage ri uhoro wa treasury bond na treasury bill igikira interest ya the few kogo fegi getigo with no option mokaga nginya mawabici maitu gutira woi mutige kuwe karuni tondu ni marani ri kumeki besha na mageka ogwe wanaichi makoya besha magathi makonjori monjori ari uyoka wothi kuonjori ugeka kaundu karia kangi na mbeca icio ciaku ikahota kuhe mundu wothe gia kuria wagura kwa muhano kiria wathi wagura kwa muhano ta wagithi haria wakira gatuka ga supermarket no wakombero mbeca wekira gatuka ga supermarket igicagi kianyu ni uri andika andu aria meguka gwaka ni uri andika andu irutaga wira ni hari mundu uri uka ageka supply ya mundu rathondeka kayo gatina hau agakurehere nona at the end of the day basic igakoni cia teithia andu ingi muno no ici cia treasury bond ino teo kwa muhano yo ya infrastructure no thirikari ikuoya mbeca na cingirio kiondu-ini kiria kiingagirwo imuirehe mathire igi meige ati ni maundu to muhaka meke undu uriku undu ucio na koguo kau ni kaundu kangi turonire gatinoka wega muno na hau uga tondu hindi yo uga thirikari Kibaki ndona gakinya agithie mathukuru-ini ku encourage andu fungueni account kombani mbeca na ithuĩ riu tha ici nie ni njui application cigana na cifegi na ni qualified no matiratuhe mbeca urerwo gitumi giki ugerwo giki makadiri tau he mundu mwo charge irwo nginya ngari yake na ribaikarite mweri mugima ngikaheo mbeca niki ni tondu fegi iraikarire thirona aca andu atugutigana twambe tware mbeca kundu kuriku twambe tugure bodi iriku iria to ni very ruka ni nyamu ironeka ina cama munene muno kamuru gaka twakahe mbeca ri no giathika default kana ona gakiriha gakire no ni go take time na gathiga thiete no hari tuguthondeka moment and remember all of us tuko tuharia guthondeka mbeca koguo ingiota kuona ona eta muonjoria ati ha ni go guthondeka mbeca nyingi ukira ha na ndire na risk nyingi ta ha gutengera handu thirikari can it walk its talk can it walk no diretikira ku walk the talk tohoro wa taxi kuongera andu taxi how dina walk the talk haya ningiri uhoro wa treasury board teo how did I walk the talk to riu ku deny muhasuro uria hasuro wa tofora no ngai ukuiguaga haya tukirikiria na rugano ruu page 4 gatheti ya the Daily Nation na ndio kuga food prices fares to go up as MP vote
to increase the fuel cost interaction ya macio ni maundu rutario na makirikite twetereire riu July imwe igikinye ndire kuraihu no thiko kunyanya kana kenda hau nikenda na nigetha magiko magigika uguo haya minority leader Opiyo Wandayi oro hamwe na minority whip Junet Mohammed want Kenya Kwanza regime to prepare for mass demonstration a possible uprising and eventual collapse of DP Ruto's administration. Icio ni ciugo ciao icio ni ciugo uria ingiuga ni atiriri woni wakwa kiumbe niona ingiuga ni wega gugika demonstration icio na ni wega gwika maundu maria mangi no riu demonstration ino ni uri urakua ni hakwa ingiuga na matigane na ma demonstration icio makire mukinye rorere miturio bado miaka no itigarite miaka ino nakoni gucua proper aikoni guteithika tugiteithike no riu ni woni wa kila mundu twina uhuru wa Kenya ino thitu twina katiba ira twaitukirie 2010 ira yugaga mundu othe na uhuru uri ekwenda kuga kana uri ekwenda gwika ugupu maundu mau matigo to affect more I think igotiri marongereire is enough problem ira tukuhota uko tugisolve for now. Yes. Haya hari ugano ruria rugitamburukitio na mari ngatheti nino ruga revealed cooking oil and rice tycoons hari maritwa ma onjoria makirigatu aria mamurikitwo ni ngatheti no Trade CS Moses Kuria yesterday ni ukuririkana nitwakionire agikiaria na aragikwa kiheana kambuni 11 aria makodio magi contract ni Kenya National Trading Corporation to import various commodities in plan to lower food prices. 4 of them which bagged 6.8 billion deals are linked to a city businesswoman ogwetwo Mary Wambui na kambuni cio igagitaririo kwina Puma Holdings Limited amahetwo kandarathi ya ukoma gikiheana mitungi 702 ici ni mbeca 2.2 billions macio ni mitungi magana mugwanja maigiri almost a million na bagi na tons cia mucere 30,000 tons 20,000 tons of beans kureni ageretwo Chalma Holdings onayo 1.295 billions cooking man magutari haha kurika hari rugano rukiriga gukora gitamburukio ni the Daily Nation wigi mainie na maguta ona hena Enterprise Suppliers na hena Evertech General Trading Company ona on makihetwo horo wigi maguta riu ici thatu ni cia maguta na gwiciria ni horo wigi Moses Kuria gukorwo hari ari wakigitwo ni maitho mothe kumana na mieri kinyagia rakiaririe no undu yangenirie muno muthenya wa ira ni ati andu megwitwo journalist kana kiungano kianyu kia journalist ni kirathire igotini na kiroiga gucoka kumaruma ni undu wiki ha muno mundu mugima wina miaka iyo irorete miaka iyo mingi muno ureto nginya guka twikate no guthiro igotini nigetha atige kurumana nie ndinginyitanira na mundu urarumana ona angikorwo eu tondu wariri mundu anoraga ruhiu wisi ugatumangania ati okiahure Muthoni no ruhiu ru rugatumirwo gukuhura we acio marakenerwo muthi ati kuria ni ararumana on their behalf rucio ni omakarumwo ni the same person so ni di encourage amitugo miuru ko ndirake niyo ni kinya riri ria gwithi no the rest horocio wa indo icio wa mbere ni kire ngikodi concern nakio ni ati andu acio marehe indo iria ciagirire na matikarehe riera aikoni maguta marehe maguta maria mateguthukia andu aitu na matigatuike ati mekurehe riera mariho oko ni mucere marehe mucere uria wagirire tita mucere ungiwiri ho twiriga kuona wa plastic ukiuma China marehe mucere uria na maundu meukinya haha mundu angikoe hakuina na mutongoria mundu ta mutongoria mundu gwitwo Wambui ni ndikimui no rutha ici ni uraki kurai kambuni 11 ni murata wa UDA ni murata wa Dawe ona ni we chairman wa CCK Communication Commission of Kenya na nikiri murata na ni muonjoria most important ni ati ni muonjoria ni kire ingiuga haria maundu makinyite Nyamamenya maundu maingi tha ici matireko ati kuringana uria turaria na andu maraki brodos andu maiko ingi makiri machine ni uri ingiuga ni ati at the level we are today waheo wira make sure no wa supply kiria kiagirire niguo
Negukoragwo riu na uhoro wigie kurora uguo rauga uguo rendekithia Kenya Bureau of Standard wira wao ni uriku matikire mawira meri na wira wao ni umwe tu no ni tukionaga waganu muingi bacio makoa ingi o makiriaga nu mathiaga gukora indi na andu ari angi nigetha mathuki uta cukari uria wari poison thithe to marekereirie ni andu makona waganu na matikona Kenyans at heart is very unfortunate ati andu acio mari haona igoti ria Kenya no matikona interest ya Kenyans at heart ati ona no moragi andu na niyo ma trust tu ni uhoro wikie muno no horo tuhuraga muno tondu bari hona igoti ria Kenya mama ugacoka kerowira aku ni kurora indo njuru igoka no gacirekereria iwe wiuira thaitha haya guria Kenya Bureau of Standard irore indo ici na njira njega to no nginya cigiuke kana ni cigiukite kana cikiri guku indo icio cikoo ni indo iteguthukia andu aitu indo icio ikoo ni indo standard ire yagirire na ni indo ciendio uria kwagirire no tigaituke ati ninge iguka situke ati ni kuongera thogora makiria moria ciracetwo hope maundu maria magirire uhoro wa mathugunda maria mari ho indo icio ikirehwo through this company si mari nigetha malue the cost of living neguo hope maundu meri ati matikurehe maguta matumire tu ati cost of living ni mani me reduce na indo icio kurigana uria muigite wa gatatu Kenya ni gukorwo iki sacrifice some of the taxes nigetha indo icio uria kwagirire ati sikwendi uria kwagirire mu Kenya benefit na benefit uria kwagirire no matigoke kwenjeria ningi onjoria ati nigetha onjoria makwe gutuikia ati ni mekurise haria tukinyete kifuku maguta ma kuria mari iguru muno kana maguta ma kuruga na gaveti ikirekeria page 7 irauga atiriri cooking oil could cost more after Kuria move. Kenyans could pay more for cooking oil if the government goes ahead with the plan to impose the 10% duty on imported crude palm oil shipped into the country for refining. No gagukionete hau ni maundu maria ithu turetigira muno tondu kuringana haria tukinyite ni maundu maratwarwo buruguto kuringana uria marenda guhope no riu wagituika ni megukiongererwo ri ithu tutire na option no gwitikira tugwitikira no ko urariaga miru igire per day Muthoni no mwaka wambia gwibanga kuri ya miru riu maundu ni manjiria kuritarito hanini maundu ni mambia na ucio niguo horo ria wi wama ati maundu ni marito hani riu no mwaka twiharirie tutaite na belt we tighten our shoe string ginya iratu nigetha guthi tuthie biu na wira turute biu nigetha miru imwe wari ugakiota gwisustain so the thing which is there na no Gathoni akoretwo akiuga is that muturire ona waritoha turituhanie naguo na kuringana uria kuracetirwo hwaitha irari thanga ithano cia na nuthu irorete tha thita niguo bunge rarikirie nirakihitukia biru iyo riu tweteire implement kuma mweri umwe wa July na uguta makiongerwo na maongerwo ma affect indo ici ingĩ ciothe hau niho ndirarigagwo andu amararagia bunge ri matongoitwo ni majority leader na aria ngiri na aria masivaga Kenyans adidi nyorori kai mathire ku matarona ati tuongerwo kuma 8% nginya 16% marakire ku marakiaragia niguo kai matigire gwiciria uria mesiragia tene magithie thurano nikio gwiciria gatheti na yandika wega muno yauga Ruto aya oko niguo ukihana I rest my case ikiria kio ngwiyuragia na no wega kuriria muthikiriria na ni wacokia wega muno oiga andu acio ni matigire gwiciria makome voting okay voting machine standard irauga irakiuga marekiria o uria president akoretwo akimathingiriria muno na maita maingĩ no kuigwa tone ya president kogo gatagati ka Wanjiko na president Mubuge aronire akenie president ugo niguo gatheti ndakwira wega atiriri taririkana kimya kiu kirathirire hindi ya gwathirwo githunguri reke ngwire mwaki ura wakanire mweshimwa Gathoni wa mucomba nginya ukianyiria gutangathwo ati no kumreplace immediately ni mwaki na ndakwirire politically ni bare guko inditu muno na riu andu aingi mara opt ati nie ndiraiguithania na biru ino kiria ngwika ikivutirwo gatengera gathi kahinda gakoitari kuo democracy ni guthire rathira ni tuguka haha media nigetha twambiriria na hau democracy ni guthire rathira tondu angikorwo ni ndita Muthoni na ndirenda gukorwo ngitungatira Wanjiko no ringi kuhitukira motungata maya ndirakenia my boss riu nguthie na uge ngukorwo ndi voting machine na ni kuga haha riu mutongoria nake ni araga democracy yake riu eri tariu nie ndamurorire body language yake kuria Narok na Kakamega na we ni mutongoria wa bururi niguo utie mundu ra dispute
uguo niguo kuri no na body language yo ni body language gugwikira guoya wi mujumbe na kuguo ka either guthi kuvutira biru yo kana okora nduri na democracy yaku na ikorwa ajumbe itu ni magia na kaguoya ni mekirwo kaheho mwiri kwanja kuri wa mathira gatheti yandikite kaguo ria areganaga na biru no after a week agikira na agikiro na nderega kwari ondo ndakwira ndigo gwaku gokago ni ukurirwo thimu kiaro ni tuka gwaku ne to ni wenda tumiaka tutano ri wi ogaki riuri that is not the right way of going forward tondu Kenyans ni maruiriire kindu gitagwo democracy muno though arenge makiruiriire tio maraki enjoy muthenya wa umuthi aria mekuri umuthiri ni magiriire kuona na ndiyo ni ati amewika nigetha mahote ku fight for their right no gacira karia tugerete tutangicenjia aiko mujumbe ni gwikirwo heho mwiri na heho ekamuingira na akajiria kuinaina inake andu aria ara represent na kuri akariganwo nginya ni guthurwo athurirwo tukoima hau tukagithina kuria kungina kuo kugo gona is not a very good president turaseti for now na kwaragia na githuri na andu angi gutwika ni maragia gukira machine ya ngairiku kanua kawati nacio nio marageria kuhingisha Kenyans but one thing I'll tell you today all that goes around comes around higisha Kenyans ikayura mugwika no thutha wa thutha hari uma no urirugamia wi wiki na umwe rugamia wi wiki gutiri undu mugakiwa haya horo wa media na media how reke joge goka hari president oho na ni meri oraririe ndiraigwo nake akiuria arauga atiriri thengi kuri journalist era marauga president ama shield kumana na miario teno ya Moses Kuria no nake aroria akiuria arauga no kumu shield nake kumana na journalist aria mamuthecaga maitho nake na maundu maria areka koguo aroririe akiuria mimi kama president na mimi nani atanitetea kama mnasema ni watetee kuma kuri Moses Kuria na mimi nani atanitetea ni hari undu muingenda kuga presidency is a national unity na we president no mwaka witikire criticism kuma kwi mundu wothe tiga media kinya bloggers na agikorwo ndangihota gu sustain na media mari guthecaga hindi ria wikite the wrong thing tikaige dikuga nigana kuigana no ni mari gukorektaga haria wahitia ni magitumagirwo ni mani andu angi nigetha mahote gwika maundu maria mangi but most of the times far and large wabere urika media no nio yendagia mundu nigetha aitikirike Kenya niguo media no nio igikuhuro we ta kwa muhano miario tewe koretwe kiario ni mujumbe ucio ni CS ucio ni atigire tuka mujumbe ni CS but most importantly ta mundu mugi no tukimenye uri arakirire andu ati ucio ndi mutumite na ni ngaigwa ndina kieha muno tondu ucio atumitwo ni ungi nigetha ukiarumia ungi hindi ria matuko marakinyire guthiriri kirari aranjiria kuruma uria wa mutumite tutikuga ta maritwa muthenya wa umuthi umuthi he mundu rakenera ati uyu ni ararumaya ndakwire no etano ndithira atambitie kuruma ucio rageria kumudefend gutiri kindu kiuru ta kugeria kugitira mehia ni ta sababu ya promotetwo ni America nigethe thie huri andu aria after some time ikianjia kuhura America cio mamu riu koguo ndi uru muno hindi ciothe na nikio ndoiga all that goes around comes around wona mundu atwikanie kugitira mehia mehia maya no maricoka mamukore na ni mari muhura koguo mundu agika mari areka eke akimenya ni ati areka na aririkane kiugo kimwe njugaga kaingi muno ati ni kuri Ngai wi matuini na Ngai uyu ndari hindi acionoraga andu aria mamwihokete na we ti mwaganu wa mwihoka ndungicaya no tugui wake ni wa tene na tene kiu nie nikio kiugo kira nyitagirira na githi ngaigwa ndaigwa ni ngutwika tempted gwika kaundu koru gatiga gwika ngarika ati ni kuri Ngai wi matuini na Ngai uyu ndari hindi mwaganu na ni arangagira andu ake na ndamacionoraga asante thengio tukirekania no horo cio uri ungi wi gatheti-ini no ni horo wigie ngumaniro gikoretwo NHIF tondu ndenda tuhutie ngano ici ciothe NHIF utamburukitio the back page ruga whistleblower in hospitals kind of fears for his life rugano rwikoretwo rugithie kuni developing story kwa rugano rwakiri kuria maundu makihanika kuria mwiru ku mwena wa Embu na ni horo wigie NHIF andu magagithie ku magakamba hema gwakona camp cia medical
na arwaru magagithie gwetha motungata ni njurugano riu ni urakirwo na wega na ikorwo ringi Muthoni athie akirorwo mumero ayo ni ararurumana ndakiinukanga gitumirwo ka message ka ni ndahererio ciringi 300 kwa muhiano hari mundu eheririo mbeca ta icio maundu macio mothe ri turakiona kinyagia managers NHIF ni makoma kirugamio wira ni cabinet secretary riu uyu wakorirwo akihuha firingi muhuhi wa coro uyu ri ni aretigira hatikaine ngarigwa huhia coro uyu nao mangigitirika atia tondu riu nio magikora gutiagaga ni kwari whistleblower wa Shakahola na no amuonire kurari na whistleblower wa Shukari ni kuri wa maguta kuri wa scandal ici ciothe na riu arauga ndu agitumwo message yake guthomera rugano ru ni human rights activist na niwe witagwo Selasio Thuranira a resident of Meru. Kurerekana mundu uyu ri ni ari na threats 3 days after the medical fraud was exposed in the investigation piece by NTV on Sunday. Riu Thuranira na mutumia wake ni maraikirio threat messages ona hari mwe mutumia wake arerirwo riu erigirira gukorwo kiri mutumia wa ndigwa kuonania muthuri wake akihota gukorwo akirumio baba. The most worrying thing ni ati crime fight back. Na crime igi fight back ni fightaga ruthlessly na kaingi ni gutaminitaga life ya mundu ya watuika whistleblower riu ni undu umwe na he hindi Kenya ya gwatuikite ati kwina bire ya hitukio ya kugitira whistleblowers ati ona no ucenjio ginya ritwa no ucenjio ginya uheo citizen handu hangi na riu ndiui kana undu ucio na security na ndiui kana undu ni uko implementago tondu ta NHIF ni koretwo ina mathina maingi muno ndageririe guthikiriria mundu gwitwo new chairman the former CS Kamau akiaria uhoro wa na no kona ngoro-ini yake we arenda uria NHIF ingikiagira na investigation icio ciothe ciiko na andu mateithike maruta bia magagiteithika but I hope and I believe that thirikari ni kugitira mundu ta ucio nigetha mundu ungi ungigakorwo whistleblower handu hangi agatuika wa gutagatha to whistleblower ti kaingi maragio uria gutari maragio uria kuri tau akiaria uhoro wa Shakahola wari uhoro wa NHIF na he ginya maundu maingi thiini wa NHIF I believe matari maruibuka na ni mekumbuka kuko thirikari ingimiuria igitire mundu ucio imugitire kuringana na biro ya hitukitio matuku mathianga nigetha maundu Kenya mathina njire ria gucire ni andu afata muno tondu riu mundu angikwa aramurika kaundu kan imagine ta masakere kire kuria Shakahola Uruto cio ni icio ni kucigana cingigatura ciganitio tutangikamenya na andu ona mathikitwo aingi muno kuru ku ni uhoro wiki hakinene muno ati ona undu tocio kahutia Kenyans no kamahutia few tondu ni kuri andu aingi muthenya wa umuthi icunje kinene muno maraigua uhoro wa kanitha makaigua matuha makaigua ndingihota guthi kundu ku aikoro uguo niguo andu mahana tondu turonie nginya muthenya wa ira hari nginya ya me thibitari a Shakahola ino athi kanitha ya mundu cio matiretikira kuria na no gukua maraku riu kona kiundu kiria mekiritwo ni kiundu kiari kiundu muno niko gakiuga whistleblowers ni magitirwo haya ona no gwigiuga ni magitirwo na whistleblower ni ta makiaktaga ta media Ria riona whistleblower ingi ni media nikio ndakwira atiri ndacoka na hau thutha ati uhoro wa media ni uhoro muritu na media ni maire kuheo uhuru wao na ingitumira arangania nigetha ngitire kuma kurio ndirikane ati rucio o arangania ucio ni okahura against the same ni timitugo miega mundu kuruta cigo ta icio muthuri ucio ndakena ni marathire igotini ni arugamio ni aiko igotini ori ingi murugamia ndangikona self discipline ni murugamie tondu tikwenda mundu ungi handu hangi agathi kuruta cigo ta iriko cigo icio haya karatathi gakana na Daily Nation ni maundu makuria Siaya muthenya wa ira county deputy governor mundu witagwo Dr. William Oduol ni aragirire mbere ya Senate na nigetha cira wake wiko githikiririo ndirikana ko impeachwo riu ri kurerekana kuri mahitia makiriho wa mbere ni kuri mbeca etagia na ni kuri giti kia milioni 1 endaga kugura tagiki njikarire deputy governor ena hinya uriku ai niguo no shilling 1 million chair for his office na MCS magikiona gutiagirire na kinyagia horo wa gukorwo agithoga the procurement processes na intimidation of county officers thabiti rauga Kenya ni kuri harassment ya senior ya junior county staff na mahitia macio mothe makiri mbere yake no hau kafere undu uyu tanagithie na mbere ni kuonekaga bara yake nene ni gatagati gake na governor ni hindi waria tondu deputy governor is at the mercy of the governor umenya nduri committee ungichia yes ona andu acio ndungi mera anything ungienda guikara wega
ni uikare ukirite we ukaroka wabici waheo wira ukaruta wagakuheo kaigane na ni twi ma deputy governor ingi giti kiu mundu aheagwo gi ceremony tu na ona nduheagwo wira matura manegena ona governor maheaga aratao maheaga aria mekwenda uheagwo ni undu wa convenience ni undu wa convenience nikio ringi kwa muhano governor imite mwena uyu neo gakiheo kuma mwena uri no ndu na heo specifically na ningine mametigagira tondu mona ata mangi maruta koguo deputy governor bara yake ndiraregania ekite maundu mau ndingimutetera no bara nene ngwiciria arahurwo ni governor ti comfortable nake na neo gitumira ma MCA tondu maundu maya motheri nginya magitikia milioni 1 mamenye ireku haya wakeri agenda gitikia kiu kia milioni 1 ndagithi gwi procurement eguthie kwi governor nigetha governor implement maundu ni meu kimetiga nigetha makiote gugisavu iki so most important ni gusavu muiki tikurehe vipindile ici tucieta vipindile giki ni kipindile unnecessary batu ni exclusive interview araikorwa agikiuga kungikone hagoro na ni agithie we aguthie twikite mwena wa opposition riu akuhura maundu maria maragikonire thirikari arikuo ya county government ko ne ugire we governor opposition no governor kuruku ni anyang'nyong nireku ni Siaya ti kwa James Orengo kana gicio James Orengo niyo araugire ni agukorwa thia twike opposition. Haya, Mackenzie nake horo wake okirio haha, preachers being investigated over the Shakahola massacre. Mackenzie gets day in court as follower dies in custody. Ni acio rakorwo gikiuga amwe ni maragaga kinya uko makiria makihugwo mahuri ni undu wa mawitikio maria mogomu magikoretwo magikira godato ne rugano ruru ndiye karu kima haha gatheti ni ruru wa Safari Rally we haha ona ruo na ndio ni deputy William President Dikogero President William Ruto agikihingura mathako maya ma Safari Rally kuria mwena wa Naivasha na agakiona sports ni Naivasha ni tuko twihimbirie muno mithako ino kana bururi wa Kenya na akihurutwo mbica mithako-ini iyo no Safari Rally ni kindu kiega na hindi amareka undu toyu ni hotaga ona kuupeni bururi u na kuuja purpose muno ya Safari Rally na tigari cicigitengero yatengera purpose ni kwendia bururi u na njati there is a rally going on thini wa bururi wa Kenya koguo mundu ina hau nja akagia na interest na Kenya na hi akaigwa no oke ono njorie kundu guku koguo this is the right step towards the right way na nie no nyende mathina mbere na maundu ta maya to mawindi meka maundu maya ri ni bururi witu mara market na nja katuni ka muthi ni kagenia ugikarora gaka katuni re hari thuri ciena thuti cirikitie kiongo tiri na hari uri ni wajiko kana uri wajiko muhutu muno ni mukenye muhutu muno 16% fuel levy listening for or burying head in the sand listening all burying head ni kuga ni undu ucio ni uine wagire gwikuona no uka bury your head to ria wona ostrich yeka nigetha ndikaigue yani you are pretending not to listen to nikio undu ucio tukaunyitania na ha kuga riu andu acio ni matirageci they are voting machine matira consider Kenyans na ni tukwenda hindi ya mutu urio kwambata to Kenyans no mari moria mutureno wake ambata riu atia riu ni juice icio national ni megucicokia kahinda ga gikinya okay haya ni jono turikire na maundu makigi county government ya Kiambu kurio kiumite na kurio kiri mutongoria no tutanathie hore hari cira haha ungetheire the county assembly rutwe county news thini wa gatheti ya the Daily Nation ikora nega kimurikoria county ciragethie na mbere wa mbere na irugo Kang'ata inside Kang'ata's 10.6 billion pro poor budget ni horo wigie budget ya kuria county government ya Murang'a na ukirwo na mathina kuo Elgeyo Marakwet onayo kwina mathina gatheti rauga county officials were given cash instead of sign interest assembly on the spot for spending 21 million illegally na mathina maya mothe makihanikaga ri ririkana county governments mbeca citirarekererio cia kuigana ni gubati gukona development kuriona mathina ta maria turakiuga ma the pending bills na maundu macio mothe devolution ni okite guteithia no riu ni hakinyete handu nake wajikwa kaigwa ni kama punda amechoka tondu maundu maria rigagirira kuma thirikari cia matura ona ndamamukagira ndikengwire wa mbere
county government purpose yao yari yao ka guteithia andu na as much as kwina maundu marathi na mbere but the services are better than they used to be koguo ndu muingienda kuria they are better okay tondu ni ndari thini wa county councils na town councils na municipality na power area twari nayo na tha ici ni tukiri kuo thini wa county government riu ni ndiraria from a point of experience te mundu mokoretwo under local government na mutiari na hinya wa kuigana ni mwathiaga ona kaba riu hindio twaina mathina manene to tungemirwo bia guti uhuru tungiaririe aya matiraheo no na at least ni maheagwo kindu gi haria kini ni makome na control kugo ndu muingienda kuria mu Kenya ni ati wa mbere tumaniririe na county government tuina mathina maria tuina mo muthi tondu na tutire turagia na procedure njega ya guthura the right leaders ya gutongoria but one day one time ni tukugia na the right procedure ya guthura atongoria a county na county ici no cio iri tuteithia to national government ikuria rugo ndingihota gututeithia guku muhuro kire kingihota gututeithia structure area njega twinayo muthenya wa umuthi ni ringi tuteithia ginya guku kianda ni county government na koguo tumbaniririe tu tweterere tu na tutiga support mundu othe wenda kuraga county government to wathi kuraga county government no anina maendeleo ma guku macira ite icio cia atiriri mbere ori kuraina national government national government ri keki yari yagirwo hare iguru na koguo mutongoria wi hare iguru akonie ukwe dictorio na ko ni gutumira mahinya make na njira etagirire riu umbuthi kwina other governments 47 county governments ici ni iraruta andu Nairobi kamacokia muci mathi magacavu andu akwao ndikatwi hamwe wona twanina county government isi andu amegucoka kuna gukurugo ni kwa iyurire so na also on the same point na mundu athurwo wa gicagi front tau kwa muhano we ungiheo wira kuria Nyeri ni ukurora gicagi kyanyu gia cinga muno nduri hindi ugitikira gabarakara gathiete kwi maitu kwa maitu ati gaikare ati no uratufoka uguo kiumaga aganirona kafere no it's true ungiheo wira kuria ri kana kwa muhano ri wewe ni mutumia kana ungiheo kou ungi make sure gabarakara gathiete kwa maitu ni gathondekwo ungiheo kuria kungi kuria hihi kwa muhano ndioi kuria ungiko hihi ukihikite kwa muhano uguthondeka kou gacira kau gathiete kwa mathaino ni Nyamira mathaino ucoke influence kari akaothaya gathonde haya county government singithira ri ndungikona that influence tika twi hamwe koguo ri ni undu wi bata munene muno county government sikare oho na itikae kuragwo ni mundu one day one time we'll get the right people we'll get the right government ikama ya bio ria kwagirire turogote magoti wega maheo besa uria kwagirire na wira uruto uria kwagirire to gutigotura na vipindi ici no irithira na ciathira kindu kiria gigateithia mu Kenya na ni njui by then magakoma kiheo 45% of Kenyans correction ni andu ni magateithika muno kuitukira county government haya kijuri ndona arikuo kuigo ndiroragia kai agithire ku nena proposals akiri nacio Laikipia East MP has proposed amendment to the IEBC committee ya ithurano na mihaka before JLCA bere yarire Justice and Legal Affairs Committee kuri medikithia maria we arenda ni ndiroragia athiete ku no ndakiona akiri kuo ni riga ukorwo uria andu ayo othe riu maire ni gwika is the high time ni twarikia kuitukia biro ni arika na maria mangi ni marika riu ri ni ngiuga iko ni atongoria itu na kini iko ni atongoria itu kuna riu mathimetie kindu gitagwo one man one vote one shilling tondu no eri tuteithia na riu gukari giteti kugaga kifa na ni ngwiciritie gukuria kiuria kiu agawa kindu arothaya na Nyamira the gucenjia katiba gakari gaka turahuthiraga 2010 kari na loopholes nyingi okuo na ndiye hagakinya hari ngi tukarivio hena njira nyingi mbia na magire guikara thi meke ngo kimwe muige tontu akiriki uyu ri tutikigerie naguo turehe undu wa one man one vote one shilling to wira wao ni legislature ni guthondeka mawatho matina mawira meri mahetwo parliamentarian I call they are truly independent I call truly they have Wanjiku at heart atongoria othe a Mount Kenya region
maire ukori magiciria na njira iyo. Okay. Woni wakwa kiumbe. Ucio ni woni wakwa, one man one vote one shilling. Yes. Na hau ni haria riu turikionaga population andu maraheo mbeca kuringana na uingi wao, not unene wa ithaka. Yes. Kana other ways of dividing these revenues. Twari nawe tukirora tukiuria niki Turukana yake mbeca nyingi kuri kaunti ya Kiambu. Na ngatheti ya muthenya wa ira nayo nirakite survey konania county iri gumirwo ni ukia thina munene poverty na unfortunately Turukana yo rari number 1 iyo ratongoretie population yo rahana atia ade na population nene kundu ni andu ni nomads ni ithaka na ngamira ti nene na umenye kwi kindu gitagwo equalization fund na no maheagwo koguo andu aitu atongoria twi nao ndiwe kana mekuhota no magirire kugeria muno magerie mahitukie watho wa one man one vote one shilling. Okay. Kaundu kangi nako ka ndiuragia kiuria. Yes. Ni turagitura twina mutongoria witu na ndiwe ndiki giatumire undu ucio da prioritize but anyway going forward no turikigia na njira ingi no Ngai no ari tuteithia watho ucio kihituke to wahituka niguo gatuteithia haya Kapseret MP Oscar Sudi kurerikana maratathi make ni magungo magithomo akinyire kirathi kia 7 ni ngatheti ya The Standard. No uria ni ngenda kugona ndingenda utinda ngiaria cia Sudi ni mutongoria wothe wi giti-ini kana uraspire gutuika mutongoria ngicoka cukuru ndungigatwo he cukuru ya ithoma ukinya ni andu amena miaka mingi na kwi cukuru cia ona ni andu vice uramuherukana no ni andu ari angi riu ndiriuaga yake ni ikirite kahinga ciake ni ikirite kahinga riu ndingiaria ciake na ciake cigotini ni atongoria yangi ona tani ngenda gutuika kindu kina uri ungi angenda gutuika kindu kina soka cukuru guti mundu gukuria ni uguthoma online ni uguthoma haria hangi invest nigetha uko wina level iyo ya mathomo na marahitukirio ni igoti last time ni magiriire macoke cukuru uri uramenya ndari na rigid documents grabu thaici nigetha kahinda kangi gaikinyari aikoe qualified. Okay. Haya thengio muno inyothe muratwirorera tukithie tukirikiria na county ya Kiambu kuri ogikoragwo ndio ngugeithie muno Pastor Mimiosis arauga ngugeithie muno na Kamau arauga asante kifukuru shinirwa umuthi. Thank you beautiful Muthoni pamoja kuria mwena wa Kiamwangi division Gatundu South Kiambu County arakiuga ngugeithie muno na ndona Kungu Smart MCA wa Kiamwangi ni jamba iriga gucagurwo ku MCA na ngwiciria yari na kiama kiria kia mutongoria wanyu wa Kabere mundu gwitwo Kabugu ukiama kibebe eta gujibebe tujibebe kindu takiu eta gutujibebe ene ndaririkana na ndiorega kuigua uhoro wigie ciama ini mo nitacigiokaga hindi no kia ngira kuira is a political vehicle the only political vehicle turariria thaici ni UDA na Jubilee somehow to Jubilee na ni rakigucanirio na ODM to ni ciikire on the limelight iwi cingi ciothe ta cia kurithe stianinirwo kia chama cha kazi ndika ni go dissolve kana go zikate no ni giathirire cia baici nyingi cia cio ni guthithirite riu na nigetha ikijoin the big force. Okay. Haya Markiuga George Goge thengio murugi Job Asante Betty Beth Karisa asanteni sana nigukoge na message iria cikiri Muthoni-ini wa Wambugu Nyarari no ni tuthie thiini wa county ya Kiambu ongeciroragana ni wakigeithio kama kawaida ni Dr. Who ndaithika ari kuria mwena wa Thogoto thengio muno ndagitari Dr. kana etagwo Dr. Who ni munene witu wa mibira na ni muthuri mwega to ndakiri guoya ni atuteithania ageragia gu contribute thiini wa society na njira nene. Haya asante county ya Kiambu kuria muragitongorio ni governor Kimani wa Matangi kudikio kamwe na haruta ici turona ciaya na no tuki address macio tukirikiriria kuria gwitu horo wa deputy governor diona kwina issue to nake madam ura wagiukire nake gwiciani akira irini yake etagwo deputy yeho agama somebody yari kari to reke no ni akirira ini yake na no amenya gutuika deputy governor Kenya no muhaka okire ukaje muno andu konekete ora ucairi munene waku bara iria ikoretwo cikwo kure ni cia MCA muno riu tacio mena cia maingi na ngimeho makiri oho kihiri ni marathio na mbere na kaundu kana tukoretwo tukimakania ati mundu athi kanitha ukaigwa ni anjiria gucamburira wa Matangi akiuga anga ndoyaga thimu anga ndekaga ati gakirigwo we na kiri MCA woka gutwira ogu uratwira ati uratunia how vulnerable you are digai kuoshi you adatiri in front of the public inyoko we go governor ndara mutira igwithania ri menya ni munene waku no tige kumucambia
Aranyandika kuga governor wa Matangi manifesto is manifesting 9 months in office yet so much has been delivered. Yes, true. Ugo niguo kuri. Arauga ati agriculture farmers are now enjoying guaranteed minimum returns from the farming efforts. Yes. Dikio iri ado ugo niguo maraigwa kinya ado aya magithunguri. Tocio gutwandikiire. Haya, hospital have medication and first class services. Yes. Mathibitari mena dawa. Nie no anga ni ndakiuga uguo. Acatiwe ndo. Ono cio no anga ngimui. Tigo kiaria rari oria gukiri. Agikogo tiriri auga roads all over the county are being re-established. Yes. Mabarabara ndicemanitie na marori marakabara ona gikinjiraga uyu ni wira muno gabere kau muno na maria tau kwa muhano teke tari ithe ndari vaivire thibita iria ciambitie gwakwo igikwama haya na icio iria ciku ithe ndara ona ni arahurwo mbica agitwara ndawa ni arahurwo mbica agitwara farmers kiria fertilizer akimatwarira mbegu agithi kuhata ona tutige kwaria maundu manene githungu kiingi gitekwereweka wa Matangi o mweri no mwaka onekane handu akihata ni aronekana agitwarira arimi fertilizer ni aroneka agitwarira arimi mbegu ni aroneka agithi gwika project iria ciagirire ni gwikwo muthenya wa ira aratindire na mutumia wiho teithagia tuiritu twitu akimahe kindu gitagwo tauro iria ciothe ina aramahe na njira nene muno ni arahutia ngoro ya andu a Kiambu na aroigire wega ati etererai mundu ni aritiaga ati ni wa Kiambu ona Muthoni Nyarari ni ariugaga njikaraga Kiambu and I'm proud of Kiambu ni ndemo ikari wa Kiambu uguo niguo kuri in school bursaries is 3 times more than the former regime. Aya, bursaries ikoragwo under county. Ni kuri bursaries ya under county na ni kuri cia national government. Bursary ni bursary gutiri ati cia kina kana kina. Bursary is bursary. Na ni mari section yao ya kuheana bursary. Na no waigwa ati ni maita maigana? Matatu ma uria gufikira handu kabere tondu waki tondu ni aroimira kwi muingi na akaigua feelings ya muingi na akaigua ruo rwa muingi na nikio kiratuma ahote kuruta wira ni ahuragwo muno ni andu akathama ta ma MP matikenetio ni maundu mau to matingienda uguo na ndakwirire bara yothe ya governor yuma ku MPs ti ku MCA sorry ni mweta muhano makome machins ya MPs tau iho wina guku gwitu na kugi kuyutura huraga wa Matangi desiragia in his own way ekoe machine ya mujumbe riu ni uhoro wikie hakinene muno na ngimakome machine cia party leaders yao riu koguo no kamathina maria turona cia no kore riu ni deputy na governor no riu thiini wa Kiambu gutingikiaga tumathina tunito mathona makirikio rikemo matia ukomorania but far and large yes His Excellency Governor Kimani wa Matangi is making the right changes. Asante turekie riu na nigetha tugacemania hindi ngikifuku thengio muno ira mukenya kwa heri turugeitha ri githaigire ngoro ngicokereria nani ni ngwenda gucokia ngatho ro ringi ni undu andu acio the matuthikiriria na otoguo twakimwira ni ati ni ihinda ria kuruta mushipi waku ni ihinda ria kuruta wira na kio ni ihinda ria gwibanga na kuhoya Ngai muno nigetha tugie no hotani uria wagirire to tugaga atiriri we will never ever give up we will continue fighting until the end of everything koguo mutigakue ngoro ona moigwa maundu ni marahaica mutinabere kuruta wira na kio na mwiyumiririe na ndikie na kaundu kamwe gakumwira ni kuri Ngai na ndegututiganiria mwindi wa rwimbo atwiraga ti mwaganu na tha ciake itire mihaka na ndari hindi agatuconora koguo tumwihoke ithakira riu ni ngwenda uthaki ni kuri Ngai matini ni kuri Ngai utaconoraga ari othe mamwihokete uyu ti mwaganu wa mwihoka ndungicaya ucetegu wake ti theru no wakwihoko wow perfect kinya ni naga ndakuongerera riu taito ingi ndenge muno tumana kifuku Peter uyu ni muthathauri wa maundu ma kiuteti muruti wa thirikari thiini wa county ya Kiambu na ningi no muigithia thiini wa kambuni yake ya insurance ni muheani bima kana insurances na riu ndakigwa no muini niwe tukiuma nake rucini rwa muthi ni nje tugacemania hindi ingi asante sana rogo geithie muno ni mundu wetu George Kifiro kuria Maela Mora Manchester gutwirораgira kuria Mountain View inyuothe asanteni sana
sana. Niguthie na mbere guthoma messages ici ciothe inyuothe murandumira no kwa ihinda riri citigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cihande thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Ũũ nĩ kuga reke njikĩrie na ngĩcokereria ngũkona ngatha kuma kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ arutwo a ciana cia mathukuru, ũhoro wĩgiĩ bursaries ici tũrerwo kaunti ya Kiambu ĩhũrĩte maita matatũ na regime ya hau kabere, tũkĩoneka noguo ona kuo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, na hihi gĩthomo nĩ kĩgĩte goro na gũkorwo gũkĩhana atĩa. Rĩu tũrũgĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ngetwo Muthoni Wambugu, na ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro. Ndetagwo Wanja, Immaculate Wanja. Ũraigua atĩa ũhotete probox njerũ nyua? Nina gĩkeno kĩingĩ mũno. Ndĩna ngari. Ngari nĩ yakinya. Ũgwĩka atĩa na ngari ĩno? Tũkũtũmĩra kũrĩma, nĩ tũrĩmaga, nĩtũkoragwo na ng'ombe ya iria, ngũkũ ya iria, thara. Tatwĩre atĩrĩrĩ, ngari nĩ wahota, nĩ watwĩra kĩrĩa ũgwĩka. Nĩ ũretĩkĩtie atĩ ngari ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ yaku? Nĩ ũkũgira ndĩragereria, ndiroĩ kana no ĩtuĩke yakwa, no ndĩracinda mbeca, koguo ndĩrehokaga no njinde mbeca ingĩ, no ndĩracindire ngari. Ũngĩmwĩra atĩ ũcio? Ndingĩmwĩra ndagakue ngoro, onake no ehotanire ngari kana mbeca, mena indo nyingĩ maraheana. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Kabuni ya uigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either nĩka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 742 112215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega, kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com.
twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbi ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbi ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Wacokereria tugithii na mbere na tabarira Igaguriro rucini rwa muthingatwa Muthoni wa Wambugu Nyarari na ari othe muranyarika asanteni sana rucini rwa umuthi twina maundu maingi tukuhaririirie thiini wa ikereka ritu ko tukimurika horo wigi utongoria thi na and especially aria nio gatha kana Nyarari citu na moritu maria magicemanagia namo na kinyagia gukorwo makibitie o haria makiumite na haria magikinyite ona kinyagia haria marorete no tutanarora macio no wega ngumenyithie Mizizi Africa Homes Limited aya ni jorua awaki wa manyumba na magiakaga nyumba mithemba itiganite bungalows mansionettes icio ciothe na riu ni marakurehera migunda minene mithaka ranches kundu ungihanda indo gukuraga irio ona ningi kundu ungigiaka na gukorwo gukidevelop na njira nene kuria mwena wa Malindi na kuu ni kuo andu aingi marakiurira kuria mwena wa Malindi na Mizizi Africa Homes Limited kambuni ino mehotorete gutigirira ni makuhe ciringi kana an eighth ni 50 by 100 ya gwa ciringi ngiri igana rimwe kana 99k nicio marakuhe kana njokere an eighth acre ino ni 50 by 100 marakuhe na 99,000 only na mena title ready koguo ni marakorwo makuhe title na no wambe ugure mugunda uyu na kuigirira mbeca cia mbere na ni 50% deposit ni kuga wina ciringi ngiri 50 hari kugura 50 by 100 no ko kidoyo uthie wakage uthie wirigage na icio ingi ukorwo kiriha gwa kahinda ka mieri 3 na ningi kundu guku kuria marakorwo magikuhe ni kuirigire mena perimeter fence ni kundu gukiri na mai kundu gukiri na thitima ona ningi kuri na kundu kwina damu ririkana kuria Malindi ni gwakitwo damu na njira nene muno ni kundu kurarimwo kundu kurategwo thamaki na we no ukorwo ukiritaya na ihenya no utanaritaya thie ugure mugunda tondu marauga retire mapema bila pressure and grab your today's eighth an acre at only 99 wena ciringi ngiri igana rimwe hua wena ready title deed haha ni kuga hatiguko mbeca ingi ugetio ringi na getha muko mugika title transferring haha wena title na kiria kirangenia nao ni ati ni maretekera warikia kugura mugunda uyu ukorwo ukiuiriga na nigetha ukirikia mbeca iria citigarite hau muthia-ini ukorwo wena gwaku kuri uregwatia kogo Mizizi Africa Homes Limited ni kambuni irakurehera migunda mwena wa Malindi kundu gukuhiririe beach kundu kwina international hotels kundu kwina mathibitari kundu kungihurika biacara no giteri ni mugaceru na ni mugunda munoru wega kundu ngirimika na ni kundu kurigiceirio ni perimeter fence otogo ndakorwo ngikiuga namba cia thimu no ukimahurira ci hau thiini wa screen yaku ni uragiciona ni 020 7902 2015 020 7902 Ningĩ no waranirie nao kuhitukira WhatsApp namba yao ya 0742 112 215 miziziafricahomes.co.ke na no ukimethe website ni yao www.miziziafricahomes.com na email yao ni info@miziziafricahomes.com na ukimetha Facebook ini ni ukumona Mizizi Africa Homes Limited wafici ciao ci haria Westlands Watamu Courtroom wafici namba 3 na haha ni kung'ethanira na Sarit Center na tabarira ino ya Igaguriro igaikorwo irugamirirwo ni Mizizi Africa Homes Limited jorua cia waki wa manyumba na ni marakendia migunda no ngikorwo na mugunda waku urenda gwakirwo no makorwo magigwikira macio mothe koguo
no kimethe na nigetha mukorwo mukiaraniria nao na nigetha ugikorwo giteithika tondu ithuĩ twĩ kihumo gĩa gũtherema. Tabarĩra Igaguriro gĩgĩthiĩ na mbere ndauga tũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩu kwa ihinda rĩrĩ na Bill Hawashira. Ĩno nĩ ngatha ndongoria nĩ arũgamĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria aingĩ oro hamwe na mbeũ njĩthĩ rungu rwake. Nĩ mũrutwo na ningĩ no ngatha ĩkĩrũgamĩte handũ thĩinĩ wa society. Karibu sana Bill ha na nĩ thengio nĩ gũkũnyita ũgeni nyarari itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Geithia mwĩroreri witũ kĩmwĩra marĩtwa wĩ thukuru ĩrĩkũ na wĩkaga atĩa. Moja kwa moja tuingĩre thĩinĩ wa ndereti, hũthĩra kamera ĩrĩa na nĩgetha tũgĩthio wega. Mwega mwĩroreri witũ, ha marĩtwa njĩtagwo Bill ha Nyakio wa Washira kuma Kirinyaga County, Kirinyaga Central Constituency. Ndĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa Kenyatta University mwaka-inĩ wa kathatu. Okay. Na bado nĩ niĩ chairperson kana niwe president wa arutwo arĩa othe mathomagira university ciothe cia Kenya no maumĩte Kirinyaga, mĩri yao yumĩte Kirinyaga. Okay. Na bado mĩikaretio ũguo makiona nĩ wega cukuru wa KU mahe gĩtĩ gĩtagwo Female Non-Resident Congress. Kumaanisha nũgamagĩrĩra airĩtu kana nyarari arĩa mothe mathomagĩra KU marĩa mĩikaraga nja. Anaja. Arĩa mĩikaraga nja, ti arĩa mĩikaraga hostel. Na kũthiĩte ũũ rĩ, ndikũkorwo ndĩna ũhoti wa kũmatongoria na makĩhe rĩtwa Madam President. Ndiye maheire rĩake nĩtũkũmenya tukiendelea. Asante sana, thengi muno, karibu sana Bill Hawashira. Nĩ njũĩ twĩna ciũria nyingĩ na direct ĩno no ũmĩrũmĩrĩra ithuĩ twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page itũ Muthingi TV. Aranĩria nani kũhĩtũkĩra Muthoni Wambugu nyarari ciũria ciothe na WhatsApp namba itũ ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku. Ndĩna messages icio na nĩngũkorwo ngĩgĩcithoma kũringana na ũrĩa mũgĩkorwo mũgĩciandĩka mawoni maku, ciũria ciaku tũgaciamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bill ha karibu oro rĩngĩ na nderwo ngũgeithie nĩ Masai Daniel akĩrĩ kũrĩa mwena wa Joska agĩtwĩrorera. Wauga ũrũgamĩrĩire nyarari thĩinĩ wa thukuru wa university no tũtanambia hau nĩkĩ kĩratũma nyone rĩu arutwo mena grouping. Wathiĩ Murang'a kwĩna Murang'a what, wathiĩ Nyĩrĩ kwĩna Nyĩrĩ what, wathiĩ rĩu Kirinyaga ndĩigua kwĩna Kirinyaga, woka Kiambu. Nĩkĩ kĩu kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru? Okay, ti kĩndũ kĩrathiĩ na mbere, nĩ gap yonekire thĩinĩ wa youth. Okay. Kwa mbeũ njĩthĩ, kumaanisha atĩrĩrĩ gũtirĩ na mũndũ aramarũĩrĩra. Koguo arutwo mathiĩ university ũkoneka taguo watengirwo kana taguo mũndũ nĩ wathiĩ nĩ wauma mũciĩ. Wanyita. Koguo tũracoka mũciĩ kumera we are still there na tũ hau kũmanyita na kũmonia atĩ tũtiathirio kũthoma gwiki no tũcoke mũciĩ gwĩka humanitarian work na pia kũmacokeria ngatho. Okay. Asante sana. Leo KU wauga wĩ mwaka wa gatatũ, mwaka wa ithatũ, mwaka wa third year. Yes. Ureka atĩa thĩinĩ wa KU? KU njĩkaga course ya walimu ya primary education. Education. Yes. Ĩyo tiyo ECD. ECD nĩ rĩa yathĩ kidogo. Rĩu ĩyo ya primary. Na no gwĩthomithanagio nĩ ya igũrũ. Na ciothe. Na wĩ mwaka wa gatatũ. Mwaka wa gatatũ. Nĩgetha ũgathiĩ ũgabundithanie kũrĩa. Ona the attachment tha ici ndĩrathomithia cukuru ĩtagwo Kahawa Ndani Junior Secondary School. Hakuhĩ. Ũgathomithia kothi ĩrĩkũ tondũ ndĩrathomithia mathabu. Perfect. Mathabu. Nĩ ũkĩrĩ na ngobia nyingĩ na nĩ primary. Nĩ primary. Mationaga kairĩtu kanini. Ashama, okay, de kanini, no marona hanana tamo. Koguo ni marahota nginya uka kũnjũria ciũria tukaranĩria iria magoka kũnjũria ciũria bita cia administration tukaria. Koguo ni it's a good interactive session with them. Okay. Nĩ kothi wendete ya ku-interact na andũ. Haya. Thengiũ, tũtanoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria rĩu wa women, gĩkĩwauga gĩtĩ kĩa kũrũgamĩrĩra day scholars, kana tũkĩmahũthĩre day scholar, ndikĩũĩ kana nĩ boarding and day scholar. Tũngĩmeta atĩa ma university? Okay, metagwo ramĩikaraga Guo ayare ni arĩa matanagia uhoti wa gwikara hostel. Nodo hostel ni nini. Koguo andũ arĩa ingĩ mikaraga nja. Ta KU 7000 nimo mikaraga nja. Yeah. Arutwo acio othe? 7000. Yes. Kathukuru ina population ta andũ igana KU? KU ina around 12000. Yeah. Hey, thukuru ucio nĩ ndĩũĩ. Yes. Na ndĩkĩona ciũria nyingĩ imwe ciakwa personal na ciĩroreri witũ. Todo gukorwo arutwo ni kuri maikaraga thĩinĩ na angĩ na nja. In most
campuses nyonaga ingi makenda guikara nja angi ni kuri mendete guikara thiini na ndikio kwanyuka aingi nio makendete guikara na nja gugako facility iria cikiri thiini wa thukuru nicio nini gukiuga atiriri arutwo aingi me first year maheagwo kanya ga guikara cukuru tondu ni twana no nginya nona cukuru me hau monio kirathi niko monio kuthiaga no arutwo aria me kwambiriria mwaka wa gathatu wa keriri mathiaga guikara nja tondu ama first year moke makione gwa guikara koguo chances ti nyingi cia kuona rumu thiini no kuna moginya mangikiona ona wa appeal ya gukaheo yes. na marihi ni mahanaine uyu uraikara thiini no urari hanja kana wa thiini ona matikirihaga acha wa thiini government ni marihagira some fee koguo marihi mao ti manene ogwo no aya maja merihira wiki koguo murutwa kona ringi arenda guko agikara thiini okay murutwa ni enda guikara thiini kuringana na mbeca nona sawa aya riu anja ni 7,000 haya riu rugamirire ni kireto president 7,000 7,000 ni wa ndingima ka ni MCA mugima ni MCA ona majigeka siasa ri majitaga MCA kana mama KM KM na haria thutha na haria hakona tumaundu na tubiacara we ona tumaundu tuingi tubiacara tuhuragwo ho andu no magithia ho mungetho ni mathia kona movie githeti na kuria riruwe na kuria nguru na kuria thutha riu ugeto MCA wana hau wana hau haya how has it been gukorwo riu we gatha we munini campaign mugiko nacio andu ni campaign cia campus toy campaign huthu we ni ikoragwo ire funded ni kuri mundu akunje kiuga ni ngugucabithiria maratathi mau ke ithiaga atia okay campaign cia campus ni kuringanaga urarugamako riu mundu ku hari arugamaga koguo ngirugama na resident kujuge muciari hau niho egekire kaundu ni muciari na juge na savings yakwa no with time ni andu ni medire guka kumenya nuyu after darugama no bereo ni muciari na community etago kugema KU Gikuyu and Mumbi ni manyitireire muno na alafu ndari mwende tondu ndi ndamatetagira koguo ndiari na hard time ya kuvai kurugama yes koguo ni ugakora wanene ihinda ihuthu gukorwo ukiheo giti kiu na nigiko na kindu gitatigitiokanagia na kamacara gitiaga kile murore umejituma kweli na ni thengio ringi kunyitanira nawe na tugakena tondu ni tukwenda kumenya muno haswa tukiariria gatha citu nona ona aria twaragia andu aya nene hari okaundu maumire na ndio role model waku ni kuni ukirinya ukiumaga we when you talk about women in power Kenya ni koragwo ri iguru muno okay role model wakwa ngoragwo nere ni nyendete Karen Nyamu muno ni nyonaga akiji associate na youth muno no pia ni doraga governor wito ngona no nyende gukoro take nikaga steps nene muno ile degiendo na nie gugagikinya handu ta hau koguo ni ndimufuataga ngona maundu barekaga na no nyende memeri twacemania maybe ni thiaga micemania agakoro haria mbere ndi thutha no tutire twacemania kana tugakithania no nyende muthenya mwa mithenya maybe tugacemania na Marieli no kiri TikTok ini na Twitter na ke kuguo the wikuo ndikuo ndu kare Nyamu agiko kinya kuguo na asante tuthiete wega muno now how has it been gukorwo gitongoria andu aya haha turari horo wigie non residents hani tukoragwo na mbeu njithi no kiumagira ni wera githie na gukwiga gikabiacara ni marutaga biacara tondu arutwo ni kurio maundu magikaga maingi gukirio kimitugo mahagukite uhotaga atia kumacokaniriria makome kindu kimwe okay ndajirie na tiriri kugwaje gwire the first year ndare na kathina kam ndakinya dio yado ndirathio kirathi ngacoka nyumba ngeja biacara ya kuhura nguo test laundry ngeja ngihurira student arata makwa nyumba koni uramahurira na moko aca ndari na kamashini kanini no reure ndire na market ndire na andu ndiramenya na andu ngarigwa ati ndikimenya andu atia ndathi kanitha no kanitha ngacoka none ngero atiriri kwina gikundi gya Gikuyu gikoragwo kiyu ngimori ai gikundi gike ni kiriko ndire ndakigwa riu ndiete mwaka wa keri diploma ndire ndakigwa
makenzera gwikio nona graduate gimenya ndina kikimenya no ndare ginuka muci ndina interest ya no nyende gukorwo na kumenyana na andu aya maitu kogo gicoka degree mwaka wa mbere the first target ndare nayo ni kumenya andu aya itu ni ariku kogo na gitika kuhura nguo ngiamba kumamenya menye makoro masemanagia mostly Saturday ngigwa Kiambu ni rasemania ngathie ngamona ngigwa Murang'a ni rasemania ngathie ngamona ngari gukaikire nyaga gutari mundu aragisemania niyo ndacemanirie na andu makirinya Mario ka executive na musemanyo wakwa mbere makithura giti makihe giti kia organizing secretary tonda makorire makithurana gikora tukithondeka tufande tukimenyana riu kuma hau ni ho maendire gikuyu giakwa makiuga ni maratheka ni githakae na ndi akigwa ndaigwa riu gukira ukiaria kinya ndi okokuga twarekia tukinya hando gukigema irwekiruga riu hau tukimenyana riu ngigwa andu mara mundu niiro mara mundu utuko ndarahota kuthie KM riu ngahota ku interact na andu mundu student by the mathiaga nginya gikomba kugura nguo kiroko tene mukemendie ugakora mange mathiaga du boys kugura makeup moke medie no magicoka makiyo indo wanyita kogo ngigwa kata mundu wa biashara ngigwa uru muno na ngigwa tondu tigwo nyumete kundu kwina mbeca ngigwa ici ni mbeca mundu arorete na thina ni kwagä uko na kaundu kogwo tukethie na mbere siasa igikinya gikora ni kuraruga mo ndinde ndakurugama chia wa kugema so agikiona aca madasho makwate makinyo ekunugame madasho kirenyaga undo no ari ha tutakuyo kiba madasho ngigwa hinya wakwate mukinyo wa kurugama chia ngirugama vice chair Terugama vice chair gikoro vice chair wa mundu tagwe Elijah Mutito ani wari founder ni wabirigie kugema Mutito yes gikoro vice chair wake tukirutania wera tukithondeka megithi tugiteithia andu kwetha school fee by the way andu makiri agikuya gikuna embu na mwiro tukiteithania kwetha school fee tondu macio ni maundu ara tuhitukagira tuka akora mundu ena kawira tukamu advise group-ini ubu kogwo kugikikinya handu ngiona kirenyaga rino ndikirugame tachia wao wakiyo tikirugama na makini support muno haria ndacindire na kula nyingi muno agikora chia wao na gitongoria nginya thaici ngekithia kigeranio kithurano twahingura cukuru ndigire mundu ungi okay ndia gwatamu igana atia oria ngienda no dress iria ndi mukinyu a good dancer knows when to leave the stage yes uraria wega ni mawegi ndongoria biu haha ti kuigirira na riu no mahuragira nguo tondu ndaigua ukiambia very student modo sharp muno no huraga ndathiaga atia hau hakuranira nguo okay huraga hwaini na muthenya no tariu andu matekwo thaici andu memishie to holiday agime attachment kogwo andu customer makwa teingi thaici ni ma medicine na engineering peke yake kogwo clients akune kana customer ni aya ashukuru ni shukuru umahuragira ukamanikira the process ka ugekaga atia tondu riu ndona torahe business ideas ngikuria gwitu na nie okay gorago na washing machine kogwo huraga no nginya wanike nja hanini yakwa kwa seti na ku dry ndiro muri munini kogwo huraga ganika magoka makagira kana ngamatwarira hwaini kogwo aheo muthe gucokagiria rucio ugathukuma ngona rent tegwa na Muthoni angekureha kinduo ciake cia wiki nituge ndakurehera cia wiki no ikora kindu magana 350 kuringana cigana atia na ni muthemba uriku wewe na indo wewe na indo tondu imagine arutu ayo othe na we munene wao na kinyagio rakiona kau na jituma kabisa wiki ndwagaga kindu we ndwagaga kogwo ri mahitaji maku ni hotete kumahotete na rimwe ni ngoraga mundu ena kathina tugateithania nikio mani supportaga na nini moe ngiakuma support you have a very bright future ahead of you no kirigiko kaha uhota ku balance yete tondu campus ukiwa ndo baadhi road trip kaya bede kama sai watu wako Naivasha Vasha unaona kwa updated watu wako Vasha safari rani okay na wewe gukukiariria ndigukukiariria ndo okay
njugaga atiriri maisha ri ni urio kumiga mebange kogwo university tita high school ati kuthoma kuma kiroko nginya hwaini siasa ri ndugwika kuma kiroko nginya hwaini na kuhura nguo ni koko go take time nona kogwo ni ukire kiroko menye irathi ciakwa ndina kiathi kia thaa 7 kia thaa 10 haya menye ndi mutongoria ndi na office you have an office ere ku best ko sukuru BSSC o mundu wothe mutongoria wa KU akoragwo na office ni mahetokinya ma office ni hago office kogwo nyandikira andu makwa ngukora office kuma thaisi nginya thaisi no ni moi ni office matikungora muno ngoragwo ground menye ni thina tondu landlord gukuhingira nyumba office gukuhingira nyumba ko ground kogwo ku ni kwa guko na ku ni ko ngiraga nguo kogwo ku ni ko tugucemania nao kogwo customer kai jikaraga na mudwe tukaraga turieri kogwo customer kari niyo akone ni de nyumba no gukurisho ci nyumba na kereria kirathie na kenigwe kuhurisho cikirathie riu uratongoria namba nene muno yaria maikana gukunja ni namba yo ni ya makia 7000 ni makona mathina maria mageragira ni tamariku tondu ni wauga mamwe nta kuhingirwo nyumba ni mariku macio non residents mageragira makona mathina maingi ta kuhingirwo nyumba insecurities rimwe ni maiyago muno kwasa mathi gwekenya ni macokaga matari thimu wakienda kamebe kazoze ni macokaga matari thimu rimwe ni ukoraga me gatagwo mundu ni akoragwo atena fee akarigwe kuthie ko no ahingirwo nyumba no ahingirwo no ero ndu cukuru ukarigwo kuthie ko kogwo ni ngoragwo tagatagati kao na cukuru kogwo ni nguthi njariririe cukuru ndimere mundu ni ngato ni ndari school fee menyeye kuinuka atia go ni ahingirwo nyumba ahingirwo niki ni rent cukuru thio munegotiatere akariha by mweri ciganona mundu ni iro ni aremirwe kuthie ko ngamufuatilia nginya kwa forithi ugwo nginya the last stage yes ni rutaga wira mwega asante hari arutwo makuaga muno ndinauga ni muthukuru uriku no most of the data research ironania ahikia ito toire tuthaka togwo wi muthaka ere tugatumirwo nyina akendia ng'ombe gathie gagathome ona kinyana ke ni turonete anake kuri ni kurikana cases cia anake anini makwa a universities mathina sorry maya marauma ko mathina ya gukua ekunjuge ni kiuru gikuo na kithona gikundi gya Kirinyaga kithondekwo ariria gikingi yake yukithondekwo ni umwe witu wa kumakirugu ya akuile kuringana na history yake umwe witu wa akuile nikyo patron yetagwo Dr. Francis na nithengi muno nikyo onire kwina fata wa gukoro tunyitanite kwina fata wa gukoro ithwe twikite ati tunyitanite kogwo gikundi giki gituri andu aya ri tugeragia nwe mundu aige marakwa ni kwiyuraga kana ku lose hope kogwo gikundi gitu kuna branch etago welfare etago ikoragwo na ngia maundu ma mental health kogwo maundu ya maroka ni kurigana na stress kana rimwe nona taufi nona ithiage kiongerereka rimwe economy ni wakiona uria kurakithi kindu gikongerereka ukarigo nona muciari tani wakwa twagasai by the way masani ni atwire masani iterigana kundihira nyumba iterigana kurihira sister yako na ke university nyumba nona kogwo mundu akona maisha ni makinya mwisho kwa hiyo tukaona that mental health in our group ama in the welfare department ira twaragirithia maundu mitu gakoro unarata nikiona gikundi gikiri ni gyagutwenania hamwe no tumete kundu kumwe ithuothe uguo ni thina uria urahetukira wa mucerere uria umite moya ni thina uria ni ndirahetukira wa central uria umite kwina majani na kahua kogwo hau tukanyitana na wina thina nona waruta ikumiria kuria nyanya ndaruta ikumiria kwa nyanya muthenya ucio ngaririo itena nyanya ni twamurehera fee kogwo ndekuona life haiendi mwisho asante nigetekire gukoragwo kuria thiini wa county ya Kirinyaga ngoragwo gitigia president nikyo kiugwirire ni chairperson kana ni mwambiriria na executive aria magie twambiririe giti gitagwo Kirinyaga County University Tertiary Student Association ni kiaruto mothe aria me
Kirinyaga mumite te mathomagira no atari DKU kogo mathomagira university ciothe na muno akoro Harvard na Nairobi University kuna Pwani no meri yao re yumite Kirinyaga kogo tigete ategea political ku mwena ucio gutirikete gya political county government national political ne sukuru ni ya students okay haya most of the ladies ado makiuga kana mocio no ni diendaga ka stereotype kauga tingenagia no maita maria maige ni kwiragwo ni kuri na godfather aria makimanyitagirira nigetha makapenya thiini wa ithurano thiini wa maundu macio mothe macio makiri moritu mamwe airetu mahitukagira ndio ni mariko we wahitukire as a person ungigakinya ni kupenya na woe title ya president okay etiare nyomo ndi kugo gwati yari nyomo etiare nyomo ko ya tondu ni siasa dagikire kuna ora twashidanaga nake natugeka siasa na tukihetuka no siasa cikoragwo ciriho guti siasa ya mutumia na guti siasa ya muthuri kana guti ya muiretu ya mwanake siasa ni undu mwe na siasa ni it's a dirty game koguo ni ukora ni urathukirio ritwa tariu ici no ukoro uria ndacindire maybe kona handwa ni ndana mucinda kana uria tucindanaga naho kuthukirio ritwa ni normal but kaundu karia ndingira muiretu tondu iretu ntugeragia rimwe gwicokia na thutha kana kutufia you have to wake up, pull up your hand and move forward. Yes. Hatire mundu ati wakunyitiririo ogwa kiuga tupitishe bill asha ni kujituma asante sana. Mathina mangi uhetukire wita muiretu mutongoria ni ta mariku as a person okay no jugire atiriri mathina ni ta financials tagukithigwe kasia ugakora taridi ari kana geka ya KU opponent ari na V8 ni dari maguru aya sukuru nena V8 umete ko atyo yona nie no kora kwa ome we ado makorogo different kwa go mathina no jugire ni finances mwangethanagira nake na gathaige kana ari gathaige dari na opponent yere umumete mero ucio ngiari mukalenjin okay ibua top na dari mwa Kirinyaga na riu amara gwikiria kura to andu Kirinyaga ni shukuru nyima haya koguo ciringi ndwakire nayo wathi ya maguru koguo no tugire finances na tuge cyberbullying ni normal which that is expected na mundu othe ni expectaga cyberbullying ama WhatsApp kero kuthirio kero gwekirio no ni normal mundu that's what challenge you ina gutuma uhote gukira na umuthi uthiukethe kura wita kuthie ground uthie murango ucio karingaringio mere muthenya fulani ndienda guka cukuru univote koguo ni ukuigire wigenyo unakuanga na nani mara ni mevaga waigire ma propaganda tamariko okay ndigerirwo ndi muthini koguo ndirathi hau jethe mbeca ndirathi hau wikatia kumasavu ukigererwo kero marenda mundu okay ni mugama kujagura tondu na rukugu no hwae no na riu opponent akiri na ngari koguo yari on narrative ukigererwo kero maybe o tribal no na of which you are not andora mago supportaga ni andu ginyama kodo koge ni ndingiorio muthe no ani supporta ona ndingiuga ati ni mundu fulani nitashukuru ngima tondu na dashida tobisa toto Facebook nitashukuru ngima yokire ko jambarari iguru kona ni dashida tondu ndari ndimateterete thank you no wathakia ati weru ndwe na rukungu nikio ahi rukungu koguo no tuge macagurire hustler ya hustler haya tuthome messages ciganona tuna Bill Hawashira gatha ndongoria rangenia muno Karoi Peter arauga tuned in live the future of Kirinyaga leadership Bill Hawashira etagwa tieno KUCTSA nere na short form ya kome pronounce ni KU County Tertiary Student Association. A very interesting debate. I love your discussion. MC Lorenzo arauga wenye tunaenda watu wamejitokeza watu wa Vasha wamejitokeza na okira hanayo eno irakinyari irabiria iri omo Thursday ko ka weekend
na nĩ mathiaga few students nĩ mathiaga students nĩ mathiaga ndĩ ndano na makĩrĩra fair nĩ ora na nĩ haya mnauliza mko wapi na MC Lorenzo Jeni wa Gĩthũrauga ngũgeithie twathie gwĩkenia kũu ũcio nĩ Jogu John na nĩ ũgũkotwire how do you balance tondu riu ri ikeno kuri imwe tutangigithema na andu nimo ni magithia andu sports icio nacio igibangitwo o cikire cia gwikuria no ni gukira andu mathia makauna mihaka na ni tukuona ni ha magikinya Kirinyaga County University and Tertiary Students Association eragwa keep up the good work our chairperson Bill Hawashira ni roneka ni wendekanite muno guku Vanessa nimo arauga welcome Kisii County kogwo riu urugamirire kinya aria mari Kisii aria mari Kisii no ni makeyu na keyu ni githu ona welfare wakwe Masai Mara welfare secretary Masai Mara University Barbara yes aria muteithanagia aria tuteithanagia na mawira na mucemanagia riu ri ongekwari mucemanagia online once in a month kana mieri eri tugoka Nairobi kana tugacoka Kirinyaga tugacemania hau okay mugeka Zoom meeting ona twari na event muthenya ungi nene muno ya mentorship turaheaga andu aria mathomagira day school Kirinyaga Gicugu constituency nimo turaheaga mentorship tukamera there is hope at the end of the tunnel na thimi turari sharpening the future tondu to ithuiki kwina mangi methutha witu mona oda tutema kumwira maundu mothe makuona we homona urio hana we university ungia college ungieko makeriririo na motogo twa sai to kurima mucere na thengio kura ikude matajio riu thank you co sponsor me to my event twethaga sponsor ni jumugenda ukano muke muto sponsor event thank you go sponsor me to my event na nimo patron Honorable Muteti the speaker of County Assembly of Kirinyaga na majority leader of the County Assembly of Kirinyaga ni mamunyitagirira event ya Kirinyaga ari Kirinyaga ngani gurikagirwo ni mundu gwitwo Mutito ni okirio nake yari nene muno yari na ciana ngirigire ma high school na ma college maria round magana matano riu hindi omwe Kirinyaga mukurora andu othe akuma Kirinyaga students othe akuma Kirinyaga ma constituency specific no tungihota Kirinyaga nyima kugo twete Gicugu ni undu turahanga kuthie central good Yaro Kirinyaga rising. Hello Muthoni, good to see that young leader very calm and composed. Especially David Budhia. We now need the government to honor their promises and absorb such brilliant minds into leadership as they say promised campaign period. Ucio kwanza ndona ahetwo maraiks matahana. Arauga mugikwo riri mukiingirio thiini wa thirikari talent ta icio wina kioneki kiu gya kuingira to riu ndirona utukanirie Martha Karua anu wa iguru ngirece ngorithia Kirinyaga atumia kuu Kirinyaga no juge ni county ya absolved the two gender roles wega fio na yes no nyende muthenya umwe wa mithenya ngarugama kuo igetekiriko no togame governor no nugame women rep gitikiria ngona kijagirire hingo yo ndikuthukagira leadership njetagirira ngaya nyoni ni hari kuhega haria ndingisavu andu muno tikuthio hau ngoro na giti koguo kahinda gakinya ni rona togeko Haya, I'm so much tuned Motito wa Jeroge. Ask her what drives her and motivates to pursue leadership. A great iron lady from Kirinyaga and a future of Kirinyaga. Nikiki giko motivataga. What motivates you? Kege tumaga wigwe no wakira rucini. Nikege tumaga wigwe ni urenda guka guku mitambo-ini waririe a Kenya. Ekujugia atiriri ni acio ndungataga kana acio ndirenda gusavuri ni makoragwo na gap makoragwo na gap fulani iria koragwo nyendaga go feel mundu othe a feel ako represent okay thank you Monica Watiri count me in the other messages cia a Kenya Kiruthi wa boy arauga uko top sana na ngugeithie there we go Murugi job Mucoba wa Macharia I'm right here with you from Kirinyaga County. Thengio muno makiria nguthi ngicithomaga messages nyingi muno kuria mona wa Facebook nyothe muratwirora twi live kuhitukira Muthingi TV na tukire na Bill Hawashira hari handu gwetire ndaigua tatu ngirikarika ni ugire ni munyitanagirira aya tweta non residential tondu ngukire mathina makoragwo hona ni twambie na economy uri hana na tuone comrade ara survive atia thaici as per now kuringana na economy hana okay comrade mwana mundu athire university kana mundu athire college
ni different na mundu ria atigirwo gicagi kumaanisha akili yake ni kwiciria kwiruta mathina-ini anyita koguo ni ukoraga comrade tani umuthi ndigithii ngore mundu aratinia mboga ona korwo ina goro ni comrade na kuna uyu ungi aratinia mboga na ti comrade ngoro yakwe kujira support yo tondu ni fiaretha nona ni erutirite ni fiaretha ona korwo ina ngoro ati ucio ni wengugurira mwanyita ko comrade na economy kwina mawira ikujuge atiriri mundu akuge atiriri ati gutiri kaundu ungika no utinie mboga no wedie nyanya farafara no wedie guo muiritu guo ciiritu they are very cheap no wedie guo ni horaga guo na ndreda feel shame kwira andu atiriri horaga guo ona ngeka ciacagiro atutiko mushaguro cio ni mamafua ndathiaga mera ni horaga guo ni kumaanisha mbeca iria ndiranyita ni mbeca halali ukira atindi ngoro na mundu fulani ni koguo nyonaga comrades ni mahotaga kwituma hanini ona korwo mbeca ti njigani ndie kwire tani the self sponsored muciari wakwa arutaga 100 wona akiruta 100 ari herent kindu 7,000 no anyita acoke ni nguria wona kwina ni urona ni mbeca nyingi muno na ndukariganiro ndironyikie ndina sister na nake university na nake ni ararihiro yake ni areko maundu make nona muciari ucio na tegwe na wira handu te mwandike ni thirikari ni mhasla ni shaya tuaga nona kwina ni akuremo ni ko ni maintain ko kaundu kau icio nicio challenges iria tuhetukagira twita students no kaundu ka ndengiuga atiriri nyonagia andu akwa ati ndugakorwo ashamed ko kaundu kari oreka ukorwo ni kuhora guorahura ukorwo ni nyanya orendia anirira kiri oreka na ningenaga muno arata makwa ngiona tarau njuge tarau kuno ria athondekaga ngunyo ni murata wakwa koguo da save to besha ndoka to ni nie guthie ngunyo ni njara ni ndwara kikire nyaga ni gukuthoma wow ni ngunyo ni madwara kuno ria tumaga njuire ona ni talent koguo guthie athondeke njuire muga support na kiri ni akure moto ni akithondekete ngunyo cigano ni akure mo ni kuhura nguo na ni njukenje kiatia ndi muhurire nguo tuga supportana kuna akihura tugaga uria ndagia matumbi uria ngarutaga marigo kwao mucie andu manyandara maturetagira waru koguo o mundu ri kuno ria tura supportana mutito ni wanyandarwa matwiraga kashukuru piao ni waru no kwa gutefara Kwa hado ri ninyonaga omundu anyite hake kuna thaisi andu ni marandika kwandika una akiri umuthomu ndungiremo ni gwika writing kwa omundu kuhari aranyitirira no unyitirire ciremo ni kuigana riu ciremo kuigana hau niho tukaga tutakikundi wi member witu ukoragwo active wega ona kwa ndukoragwo active tutingireka mundu akolof ati nyondo wa ciringi 5,000 tova tarukire nyaga yake yuthiria iki twandu 800 kogo he 5,000 tuge ni ndute 10 ungiarute 20 nigoraga nginya ni gucangirwo ko mundu aracangirwo diuma online nyuma na guko ciorire ona nditeho na nditena ruta mbeca ona ni naruta kindu ko ni tu supportanaga maybe nyina waku na tena utugire gikuo tikiega maybe nyina waku ni athire tugwika atia ni ora hetukira the hardest time tuga supportanaga rute 10 tutiko tutiranaga kirio kuruta tugaga ndukagure nyanya muthenya cio rugirite na nyanya karugirite na nyanya muthi ungia karugite na gitongoro rucio tukanyitana tugasupportana mwikaraga wega in unity. There a great job ni Caroline Wambui na ni thengio muno inyuothe muratwirora kuria guothe mukitwe live kwitukira Muthingi TV twina Bill Hawashira gatha ndongoria rangenia muno ya kuma kuria Kirinyaga Kibebe ni Kirinyaga hanikagio kana ni Kirinyaga Kagita ni kwa mucere acha bitu ni kwa majani mashani aria magutua na mururi. Asante sana. Haha arutwo aria maikaraga nja ya mathukuru na ni aria urugamite you are the president fashion and resident aingi matikanirie nie ni ndaigua ngano ta icio na ndituika ni iguo aingi mathie ni wanjira ni ukona mundu muikaranagia itakiuka ni fiance ka ni murata no aria maikaranagia ingi mathukuru-ini nyona ta mahikanirie tene ithwa ciari na guku tugeciria mwana no guthoma ni tuariolewa no aria mahepire riri dawari kuna scenarios kama hizo ni gukoragwo nacio tugaga ni njuga kindu cararuko ni gukoragwo na scenario icio no dekwesiria okay gukorwo na reason ira mundu esiririe ni kikare na mundu nikigwira maisha ni momo
No, ni Tanita Bilha, uria jikaraga nake ni muiritu. Okay. Etago ni kugema ni diaspora representative. Na ucio ugetagwo Muthoni Abigail ni Congress School of Business. Acio ni mundu gihiuga atiriri nditeguko ndiguku. Riu acio memere ni juge ni iritu nona no ndegihiuga atiriri ta mugikuyu na muiritu aroretwo na ugikuyu. Yes. Ni okay ngioka guikarania nawe ri no nginyorete ng'ombe kufafa. Akeguo. No nginyomuretere ng'ombe na nini. Uko na value your words. No ni kule cio magikania. Kule cio. No muda kona reasons ake ni koraga taru okay they make statistics juge no githoma ye no na taya mana goko de nago kuigoro ruguru ni koraga mingi ni oberiokete university ni ahikire kana ni murutire dawari no na ajukaona magikarania no yore ni mundu mutumia timuruto ni mutumia no gwitu ngane twende kithomo muno gwitu muti ate obe udutire dawari ni ketha njuke shukuru asha gutire balance kati ya maundu maya mothe no kirio murutwo na ndakigwa ati murutwo munine tha ici kinyagia ni urathomithia be attachment kana internship hothe ukutaka ku balance atia na ringi no ukuigwa ni urenda guthie Naivasha safari rally mundu ngi nenda guthie Kamugithi mundu ngi nenda guthie CU kwaya maundu macio mothe mako thini wa campus o balance gatia nigetha tu equip mundu wi haria. Okay jugaga atiriri o undu ni hidari yagwo. Oh yes. Duga undu ni hidari yagwo ri ni ndoraga ni ndu iyo irani motivate gwika kaundu fulani. Nditakuhenania by the way last ti mwaka uyu ni ndakirutiro ndaingira siasa no ni thengio ni mamoldire to the best lady ever KU Catholic Church mahete gite kia chairperson wao na Yufra ni Youth of St Francis of Assisi ndali chairperson wao. Okay. Ni kwi gai ni njui kwi gai na gai ni wakurathimaga kuringana na ciiko iria wikaga. Niguo koguo kanitha ni nguthi kanitha ni nguthoma by the way I'm not a fool no kwa graduate na first class kana gagitemeria hanini first class hapa koguo darora second class hapa darora maundu ri ni menyaga niki kiandwarire cukuru ni ngaruta ndadi mukuru ni wa thina koguo ndakia kuthoma ngakarikono koguo no nginya thome onona ngwirire cukuru campus ri ndothoma kama mathaa mothe ukoragwo una unit 3 na unit iko na mathaa 3. Oh yes. Koguo na wa multiply ni 24 hours a day. Koguo na ni njukiraga tene gwika revisions yakwa njikaga kiroko njukire thiku 11 thome kiria ndirathoma. Koguo during the day guthio cukuru ndikireria mwalimu kirathi nyuganie nguo sort out na muthenya ni webangaga ngoragwo na kabuku nyandikaga umuthi ndira plan gwika atia no ndira plan commit no kaundu ga student kana kamuruto gukira gatagate I pause I do these others no ndenda pause kwa kuthi kirathi ni ndu atu akuta kaundu kangi kiria kiandwarire university mamenye ni kithomo wa mbere ni guthoma masomo mbele uhoro wa miss classes tondu ni mamwe maundu maria ndirandikirwo ri no kona muruto wa miss classes ni ndu wa maundu ringi matangigiririka no kona unfortunately ringi matina graduate how thiaga atia ni kuri na kionia kia maundu ta macio. Okay ona wa miss classes itikoragwo ati guarantee ati wa meet kirathi kimwe ati do graduate oga ku graduate wagwa kana waga ukinya 75% ya class attendance na mundu ni amisaga no ona no amisi muno ta KU ndore hiyo wadikaga marua makuga urugamie semester warugamia fee yakuna ndoe yaku gikoro kirugamitio uguo koguo no uguo kurugamia shukuru for that period ona kathina ona ndenda rugamia ngingira the first semester kurugamia ga period kauona kathina warugamia ri alafu semester igi uendele koguo aya moigariririe na more meko graduate mwaka kana semester bere yaku. Haya tucoke messages ine origi ndero ngugeithie muno we are lucky the young future movement to have such brilliant minds, a lady who is mentoring so many other young women leaders. Ni wa mentor do ige kwina ndo thutha wa kurungu kwina ndo ni ngoraga nginya ka message mundu anyandikira
nigenetio ni uria urutaga wira waku no nyende gukora tawe ugakora mwire twaranjuria akanjira ni aratandika online enda kurugama akero ndungirugama ni undu wo no ugakora ungi ni arerwo shawi musheke muno ngwirie kwina body shaming. I know iyo kaunde kaundu jugaga mbere andu na mundu oka kwina body shaming kogo ukora mundu ri oka ndoi kwaria gikuyu wega akero ahandu witu nduhotaga ngambena ni ucio ni mundu amurashidana nake guti mundu ate mundu ona ningimenya ndajire na kuigwa torwebo ni koguo mundu ko haria ukukora no nginya uriguo ni ketho rise na muti mwega ri utiaga muti ona matundi taga gwikirio ndwe mahiga haya Bill Haruga Christine Wangari Aruga Bill has taught me a lot for the few months that we have interacted. She has such a big heart and she's exemplary leader. Weekend mwikaga atia most of the time. Weekend ni. Thank you Christine Wangari. Weekend ni gukurigana ni nduira happen. Kujuge weekend ciakwa mostly njoka akiringaga. Tondu na weekday garorera non resident. Wanyita. Kogwa akoro kirinyaga guthie korinta shukuru fulani jaririe student. Akoro nita ndiruga weekend yakwa ndiruga yata ya gikundi. Jaririe student fulani. Thie gore aciari ndimere tureka campaign ya drug awareness walk. Ndimorie mathina ni mathina ariko ta mutumia urahetukira ni ndo drugs kana ureciria mundu ungi arahetukira kigwa maybe ciana cia kwitira thomithio maybe ungiaga kwariria uri maybe toni arahuthira koguo njokaga ground weekend no weekday gakorwo dina na resident garuta mawira makwa kana gathoma njikaga. Haya asante Kisukata from Nyeri to Tune Bill all the best wishes in Kirinyaga. Thank you muno makiria Christine Dona message ya Fabian Mureti arauga here we support the first lady. Asanti kama umusenangu arauga mitambo ini kure Gatundu South Kiambu County ogeithirie Bill hamuno geithika Bill hano ageithio Vimwangi Tune from Nyeri County. Congratulations Karoi Peter ni guthomete messages yaku roga we mitambo ini muno Kiruthi Wambui ona kirauga gugeithia na Timothy Gacau mitambo ini Monica Watiri. Asanti sana tugithie na mbere na kurikiriria to tutikire na ndagika nyingi twi ithano rauga I'm loving the show Nyeri tuko tuned. Asanti rucini rwa omuthi. Students ni mari na mbeca cia kuigana cia guthoma asha na nikio ndikikiuga nimwe toyaga help nimwe tukoya bursaries nimwe tukoya loans by the way toyaga loan by the way tuna to soft loans na tu mshwari na twathimo yokoraga rimwe fee yakutigarĩtie ngiri ugwikate niguo ugakomba kwa matena ndigikiuga ni ndirarĩrĩria student uria maybe tukirathi kimwe kiria aciari mitu matena mbeca cia thirikari ona korwo ni mwandike inde na mbeca njigana mwanyita koguo rimwe ni onaga student mbeca itireigana hari thuthuria wega gukorwo gikwo ni ngatheti some I think a month ago yauga generation Z iria riu ni generation yanyu na maratwira na the young future movement the young future generation kiria moi muno ni fashion na TikTok ni ngatheti tinie tuge wakwa no maundu maya base tamurie ministry murie cabinet secretary kugwetere atano ndakigweta no fashion maundu megemanye na TikTok macio ni mo muno ugiuga ate horo wigiuga atiriri mundu athiaga hari ariagira koguo ni wanjira ngwire teniwe niwe ndina de mutongoria koguo kuna maundu mamwe nguhota gwenda kumenya nuyu tau ndona CS wa education wa health ni mutumia no nyende kumenya akinyite hau atia nona no TikTok wakora kuna mundu arathondeka ka video kena kiria araruga andu makona ino ni keki uyu arutaga wira wa keki ni ngugura ugakora uyu ungi araruta wira wa gunyo aposti tukunyo tote tuthondeke aposti tuthondeke tu TikTok na Instagram koguo youth irathi kuria mbeca cikwoneka gutire mbeca no wamuria maundu amangi ni wire kuruta kana ni na guku no gwiciria pia ni turathoma kuna maundu mamwe matangi kuhetuka no njuge iyo ni statistics but
nimeoretie behind the statistics niki kurathio na guku niki mundu arathie TikTok on new designs maybe ukora mundu ni fashion design arenda gwika fashion tondu ni akiona no turerirwo atiriri nduku ici ruta mawira ari okuhutana njara ciaku tondu ni cia moko tondu nimo marahinguka mirango tha ici kwa ukora ni arona fashion ekona makeup ndahako no igona ku TikTok no gumenya ha coragwo Okay. Yeah. Asante gukuhe kanya gaka waririe mwiroreri aratwirora and especially the young generation na ikereka riu ringi tukirikiria ni kwariria a leader, an upcoming leader mutumia kana ringi gitiini kana ni hindi arenda kwiyukiriria ni tondu gukire na mathina maria we wanagera ni wauga kinyagia wanarumo kuria social media which is kawaida ndu andu nao matiendaga mundu handu aracangarara no ni ugereire iguru ria mau mothe no karugama no gakorwo wi jaba and we celebrate you. Thank you. Andia mwiroreri. Kogo mwiroreri na ndirareria mwiroreri maybe uri ara grow tani kana muciaria na mwana wake arona nyarenda gukoro mutongoria no ndo ye kwanja ko. Oh yes. Ngumwira what motto itukoragwo create, empower, create, empower and impact. Na kau niko gweciria twaraga kikuta na niko kadwaraga. So create that atmosphere for your child to grow. Niyo derire dadi ne guruga mandana jadu karugame. Ajuri yoda kuruga madu. We sure. Niyo kahota kwaria. Ni gahota ndi mwana wako nda. So create that atmosphere. Niyo koraga domigi makeda kuruga mamosheri kirasha da gutwarire shukuru kathome gwiki. No matreda weke ino curricula ino yegia leadership. Kwa guga you create that atmosphere. Menyana nadu, alia nadu, utoya dudu ngihota gwika anything. Then after you have create, empower yourself. Empower, menya oreda kodhiko. Menya role model, kuna andu marakurora. Nige kakaudu kothe, kaudu karakajikira kioguini. Kuna mundu ararora atiriri, no nyide ukoro take. Kugo ngenda akohie kaudu karia gatekega. No na akirora kindu kiria gikiakwa kiega ni akuhota gwika atia kunifuata na ku impact kiria oreka ni kira impact the society kiria oreka ni kira ku impact we mwene na jugaga mbere ya guteithitie ni deteithitie kira direka ni kira ndondekaga koro muireturia mwega uri ati ona ndingioka interview muthe gwaku wiri-ini wadora kudora go wiki ni gwitikirite gorode unyandikite. Okay. Yes. Asante sana twashokia gatho nikunyitanira hamwe nawe no wareria kairetu kau kari hau gakakurora kau karagweta role model. Okay, kiretu dinas ege mugaga di role model wakwa mundu othe ararugama election si hakuhe mundu othe ararugama KU she September. Okay. Mundu othe ararugama KU ama anyone who is vying ama want to vie in Kenyatta University or any other university, just believe in yourself, work hard. Don't think that because you don't have money. I'm a leader who won without those thousands of money. So don't think because you don't have money you cannot succeed. Just wake up in the morning, pray to the Lord and then work hard. Enda kwa hiyo milango. Kama ni hostel, go to that door of the hostel, knock the door, tell them I want to serve you, I can do this for you. And I believe, mumeona leadership yangu, niliwa promise security, ime-improve kidogo, niliwangangania mpate street lights, by the way waliekewa street lights. Niliwangangania mwekewa street lights nyayo mwache kuibiwa, so just give them manifesto that you know you can achieve and you believe you can achieve. With that, I'm sure God will bless you and you will achieve. Amen. Asante. Yes. We wish you all the best. Gideon Murithi rauga ebu umsalimie hewani. Salimike. Salam. Joseph wa Reverend rauga good morning my upcoming leader. She's taking Kirinyaga County while young. Osio Gitugati Kimani rauga future movement is indeed the future of the republic. Tuned from Mathioya. Asante sana. Inyothe mwatutumira ndomereri nguhithengio muno Bill Hunt wake na kunyitanira nawe. We wish you all the very best. Ugithio uguo thiete na ndikiwe kana ni hari mundu kumagiriria na hau uko na mshikaji. Nego ndirorio una mshikaji ni tukwetha ihinda ria kinya no ko mundu anyumagiriria na tumaga nginyi haria nginyite muthe na gwiciria ni arandirorera umuthe ndenathie wira ndore koguo ni kaba ndimukeithie Daddy wakwa Mr. John Washira thank you muno nyodo wako ginya hawo ginyetie yes degiugatia na nkwira gwate iretu ati
we vibe because we want to be like ladies. Nijugaga, I want to be like my dad. He's my mentor. Even if I have other mentors who mentor me during the way. Thank you mono. Na dekoriganio nikwira kawa wendani. Kathomithie njoke ngukeithie na ngeithie mwiroreri wothe so kawa wendani. The Young Future Movement ni maraheire gite no te officially ni maraheire gite ekutweterere nyone kana nigugishinda nigugishinda nikethurano ndogie kado wage kundi gogo ndogie kumathira kura nyokumathira kura na Young Future Movement. Thank you and Kikutsa, we are going far. Asante. Thank you so much. Nitwakena kunyitanira nawe Ngai akurathimia gutware kuraihu kuria gothe werirageria guthie. Thengio muno makiria Bilha nigutuonera kanya ukimathomithia wega mathabu igeranio nacio kihituke wangenia kudakena kuigwa ndwe na msikaji uga ihinda rikinye weteire ihinda rikinye na corona besha na kona indo te akore sponsor tondu ni njui dadi wakwa ri nyarenda gukaretera ng'ombe koguo na corona kugura ng'ombe mwene serious wakarete hapo sawa ndugethe Bilha na mang'otore na ne maura kiruta wira ragitungumanio nawe mundu raura ngu arafu utuike ciringi ria thoko toriaria cia pesa hiyo nayo tutongea. Asante sana. Thank you muno nyothe moto tumira ndumeriri nguhe na Christine Wangari nyinyi wote. Asanteni sana tumana Bilha washira nyakeo ritwa ithaka muno ria nyakeo na uyu ni mutongoria thiini wa thukuru ici ciothe urakiigwa akirugamirira Kirinyaga Young Future Movement. Ningi no mutongoria wa non residents aria mataikaraga mathukuru-ini na ni thukuru wa KU na ni ngatha ndongoria ena kioneki ni wagikiigwa Kirinyaga mwifangeni umwe wanyu enjira okite gutigirira maendeleo ni makiigwo o haria mabati guko makiigwo na nigacokia ngatho thaiga twetigaritie ndagika imwe kure mona wa Facebook no numirire kwitukira Muthoni wa Wambugu nyarari na nie njugaga mahinda mothe ni mangai na ni agituma tukona ihinda riega na discussion njega ugo ni gutafarira Igaguriro igikaga kurongoreria mundu wothe koguo no waranirie na nie mona wa Facebook Muthoni wa Wambugu nyarari ona na Facebook wa official page ni Muthingi TV tukirogia ithaa ria thaa 3 ni gukongenyitanira na Rose Bogu ni mutungateri ni mutarani ena ngofia nyingi na nigetha tucokie rwe mukaro ikerekaini ria kurunga idegejwa tukona deretio koguo mutigathame mitambo-ini karanio hau na ni gukongecokereria riu cihandite wega thaa 3 cia rucini ngorongecokereria. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikarethe mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ni password ekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Infinity Park ni imwe ya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri aria mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kuhuruka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima.
mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-ini itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biashara. Ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV ni turakurehera mwogo wa Mount Kenya Region Roadshow kurungira kalenda yaku ni amukuma tariki 26 mweri wa gatandatu kinya tariki 1 mweri wa mugwanja tugakurehera mwogo yo matura-ini ma county cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro yo duroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na ngothi cia mikwekwe na mithago ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na ngeingi. Ningĩ nĩ tugakorwo na live performances na nĩ ũkagia na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ, karibu sana guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na asanti sana harĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera kũrĩa guothe mũrĩ. Ndona mũndũ ũretwo Karanja Kimez, ũyũ nĩ mwendia wa mĩgũnda agakiuga arĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩrona Devi wa mama asanti, onake nĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari kũrĩa kwa Mutahi Ngonyi. Say hi to our political analyst, our senior political analyst Mutahi Ngonyi agakiuga mitambo-inĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndako ndamwĩra tũkona ikereka hamwe na Gatha Ndongoria. Gatha ĩtaranaga, Gatha yandĩkaga mabuku, Gatha ĩhunjagia kiugo kĩa Ngai na ti ũngĩ nĩ Rose Mbugua. Tũtananyitanĩra nake no wega gũkwĩrĩra atĩ Mizizi Africa Homes Limited ici nĩ njorua cia waki wa manyũmba ma raithi kũrĩ andũ othe a bũrũri wa Kenya na kinyagia diaspora. Na Mizizi maragwakĩra nyũmba angĩkorwo wĩna mũgũnda waku ũkameta magagwakĩra nyũmba na ĩgathiĩ in phases. Ningĩ nĩ marĩ na nyũmba ciao kĩũmbe na icio nĩ marakwenderia na nĩgetha ũgagĩkorwo kĩrĩ na ũikaro tũkĩhĩmbĩria the affordable housing agenda. Na rĩu nĩ marĩ na mũgũnda ũngĩ maragĩkwenderia. Kwĩna mũgũnda mũthaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi ũretwo bustani ya Mizizi, na mũgũnda ũyũ kana project ĩno mathundũrĩte na makarugũria kũrĩa mwena wa Malindi ĩrĩ hakuhĩ na beach. Ndirikana kũrĩa nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, koguo nĩ kũndũ gũkuhĩrĩrie beach, nĩ kũndũ kwĩna international hotels, mĩkawa mĩega mũno ya gũkua andũ a kĩmabũrũri na wa Kenya ikuhĩrĩirie airport. Ũngĩthiĩ na ndege nĩ wakiona kũrĩa kwĩna Malindi airport, kwĩna private and public schools kuo ciana nĩ ciroretwo na njĩra ya mwanya, kwĩna mathibitarĩ Malindi, kwĩna kũrĩa ũngĩkorwo ukiuga nĩ gwa kũhũthĩra biacara, ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, kwĩna Malindi police station na kinyagia kwĩna police post thĩinĩ wakuo.
Ningĩ mũgũnda nĩ mũnoru no ũrĩmwo no gũkũre matunda indo ta mbembe no wĩke land scale farming no wĩke greenhouse mũrĩmĩre ũrĩa ũngĩenda kũhĩmbĩria na nĩ kũndũ gũkĩirigĩtwo kwĩna perimeter fence na kwĩna nĩ gũtoboretwo maĩ koguo naguo maĩ ti thĩna na ningĩ kwĩna borehole okuo nĩ kwenda nĩ gũtobore maĩ kwĩna thitima na kũrĩ maĩ harvest kana maĩ magũtegwo njĩra nyingĩ nĩ kũndũ kũrarĩmwo kũndũ kũrategwo thamaki na koguo nĩ kũndũ ũngĩretire turerwo retire mapema bila pressure grab your land a piece of land an eighth irathie na ciringi 999 50 by 100 magakunengereria na ciringi 99,000 only na ni mũgũnda wĩna title deed ready na no ukirihe kahora wambe wigirire 50% deposit icio ni ngiri 45 kana 50 ukorwo ugikiriha icio ingĩ kwa kahinda ka mieri 6 na ngakiona ni mutaratara mwega hari we ũretha mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi na mananirie na Mizizi mwena wa Facebook ni Mizizi Africa Homes Limited website yao no methe www.miziziafricahomes.com na ukimahurire thimu ni 0742 112 215 Mizizi Africans Homes Limited aria makiuga together building a solid foundation methe wananirie nao na nĩgetha ndũgagĩtigwo na thutha ciragwo ciakorire wacu mũgũnda ko nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũrakũnengeria mĩgũnda ĩyo kũhĩtũkĩra Mizizi Africans Homes Limited aria nĩo makĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya igagũrĩro rũcinĩ rwa mũthĩ rĩu na gĩtĩo kĩnene nyite ngatha igemete wega mũno makĩria mũthaka makĩria karibu sana mam. Asante na nitwakena kũnyitanĩra nawe na nĩ ndakena ũigue wĩ mũciĩ. Asante ndĩrona wĩthaĩte na ibuku ithaka mũno haha wandĩkĩte we mwenyewe Principles of a Successful Marriage nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩrĩ karũgendo gaku gothe maũndũ marĩa wĩkaga no gwa kahinda gakagĩria mwĩroreri witũ na nigetha tuko tugĩkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni Rose Mbogua Pastor Rose Mbogua mwandĩki na mũtarani karibu sana gũithania. Asante ndakũgeithia mwĩroreri witũ o hamwe na mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwega wa magegania uria mwathani atuhete nigetha tukene na tucanjamuke ndakena ni gukorwo ndi guku na ndaigua ni tukunyitanira na tukiruta maundu maingi na ni twikira hinya wa guthingata iroto citu niguo thengiũ mũno makĩria wa miuga wega mũno tũrathingata iroto citu na guthingata iroto citu ni tondũ kũrĩ andũ makĩrĩtwo nĩ cioroto nĩ iroto makaga cioneki no we nĩwe wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩtũtara rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanya nĩ gaku ndona gĩtwĩra wĩkaga atĩa tũkĩambĩrĩria ndereti. Okay yes niĩ ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũtarani ona ndĩ mwandĩki wa mabuku mũtũrĩre wakwa wa kawaida ni njikaga maundu maingi ma biashara na kuruta wira na moko makwa kuo ni thingataga iroto ciakwa no hote gukena gitariria nini njuge ona gukinya horo wa kwandika ibuku ta riri no guthingata kiroto to ndiambiriirie ndi mwandiki Muthoni ndambiriirie ndi o mundu ta andu aria angi no ni kuri undu wanjikiraga hinya ni tondu hindi ya ndakuraga na ndareragwo nderiragĩria ngatuĩka mwarimu na ndaturaga nyonaga andu mehumbite wega ngeriria kwĩhumba tao ona ko rugendo-inĩ kwagire maundu maritu ndagika ya gwĩtĩkĩra guthingata iroto ciakwa nikio nginyĩte haha. Wow kinya gukorwo kinyitirira ihiko na mabuku ta maya ni tukumurika macio mothe no twende kumenya Rose Mbogua ri ni muciarirwo wako na akũrĩire kũ na ikaire tuko ndirona twahutanĩtie na gĩcagi thengie mũno Muthoni maya ni mawĩko ma Ngai ni njiarĩirwo gĩcagi na by the way ndi wakwa Nyunyĩrĩ we warũarĩirwo njiarĩirwo Nyĩrĩ ngarererwo kundu gwitagwo Endarasha ugathie o Charity ni kuhikite ndi ndona Charity kuu ni kuhikite aciari akwa me Kabaru na korwo ni rate kuu ni ku aciari akwa mari wow koguo ni ndi wa Nyĩrĩ nĩ wega ũguo ndakona kundu gukuraga waru muno Kabaru muno makiria asante karibu sana koguo ugiuka Nairobi hinda-inĩ rĩrĩkũ? Nairobi ndina miaka 13 na Nairobi ndiokite gucera ni Muthoni ndokite Nairobi ni kurwara ngirera ciana ngikinyia handu haria tugaga
ni jaragiria families muno ngamera hari miaka kinyaga tukamera you age gracefully ugakura wibangite na wiiguite nigetha ndukana thinike okuru no mahinda maria ndakinyirie mwana wakwa uria wa muico agika form 4 ngigia na kurwara na ngirwara undu ndaribairwo Kenyatta no hindi ndokire Kenyatta ndietikirire gukua ona akorwo andu aingi ona ringi makunyona umuthi maugaga hihi ona ndathire ona ndituraga tondu ndanacoka muci mundu akanjuria ko turaga tondu ndaumire ndi murwaru na ndi muhatiririe no ndietikirire kuhatiririo oria ndathia thibitari thiku imwe thikwira itaguthi thibitari yakoragwo thiku yakwa ya kuhoya ona kwandika maundu makumaniriria na hau niho kionekia kwa gia ciarirwo wow na nduigana riu gucoka na gicagi ndiga na gucoka na gicagi ni tondu riu nake mwathani anagwita kana kiroto giaku haria mwathani akwerekeirie gikaumirira noho ungirora mundu ta Joseph ri ona akorwo ni aciaritwo kuria aciarirwo na kuria aroteire tikuo kiroto giake giakinyanire Muthoni kwa mubindire rugendo runene akithie akiendio ni aria nyina kuma to kwendio oi no aguthie na mbere kiroto giake gikinye agikora kwa Potifa akigia moko-ini ma mutumia ungiendire nginya kiroto giake githire no ni tondu wa nioi ena kiroto thiini wake agithingata uthingu no theru ona akorwo ni ikirio njera kou nikuo kiroto giake kiagimarire koguo riu guku to nikuo mwathani onire kiroto giakwa kiumirire guku riu nikuo gugitura amen tugithingata iroto rucini rwa umuthi na twakena muno ni karugano kega gakumiriria kinya mundu wi haria ukuite ngoro agatindikwo kinya ni murimo na ni mandu makao mari fani ni uthia ukerwo tuire ku kai utura aya kai utuire muoyo ukarigo kai arenda gokwe nake andu ni fani kiragwo ni kirindi na kiaremire Jesu ri etikikihota andu no wi haha we na uira ni mari ohitukiire nogo riu ihinda riri ukoretwo gikate ihinda riri ngoretwo ngitungata prayer center kuria gukaga andu aria mena mabata ma mithemba angi ni arwaru magoka kuhoya nigetha mwathani amaiguire tha ngimena mathina maingi na ndio ku gitaranaga ni ndaranaga ni ndeithagiriria andu kuma encourage tongoro-ini yakwa njiguaga mwathani ahonirie nigetha nduike muheani mwihoko and by the way wa mundu gwitwo Nyarari riri ibuku ngiriandika ndandikaga toria mundu egayaga to ndarorire ngiona ta ndingikua na ngiuria atiriri ta mundu urecirie generation iria igoka ri ngukua thikwo no tongo wi ngoro yakwa tondu mbere ni ndahunjagia ni ndaragiria conferences nyingi ndurite full gospel Kirenyeri district ndanaria kuu guothe ngirikana kundu kuingi na kuingi ngiuria atiriri umuthi uyu ri tondu ni hanite kuhatiririo ri ngukua na maundu maya ni tondu ndanariria mutumia agacoka orite ri ndanariria mucutiganite ugacoka no ri ngukua na ndeto ici kweli ngioya karamu na karatathi ngiambiriria kwandika ati nigetha ona ciana ciakwa na ciana ciao igathomaga hau riu niho ibuku riri aciarirwo ni ibuku ria kuheana mwihoko wa muturire ngicoka kurikia kwandika ngihona riu ngakigoca mwathani principles of a successful marriage kurihutia o kwa huthure na ni jeri ibuku riega ri marketine ri marketine ni rirathie na ni rirathie riri ibuku riega muno principles of successful marriage riratariria kibuku riri na ndirona gabica gaku uri muthaka uri koi muthaka hau thank you muno Muthoni riri ibuku riratariria uhoro wa muturire wa mbere ri uraigua ati ni principles of a successful marriage ni principles ni mutarani kana muheani mwihoko ri makiria muno aragiriria maundu maria mangihanda mundu na angikorwo ritwo ni hinya haria angigia na hinya ni kiambiriria kiayo ni kumenya kihiko understanding marriage kumenya kihiko niki tondu atiriri haha andu aingi mahikaga matamenyete mathie ku ugekora wi kihiko-ini na to your surprise onoguo noguo ndahikire tondu nie ni nyoguo nyandikite haha ndagire na mwendwa wakwa Mbugua tukiendana 1980 tondu ndahikire 1981 na itamenya ati rucio ni rio ngaingira nduike mutumia wa gutura ri yani mutumia wake ri gwikinya hindi
ngikora ni kuonde na ngicoka kumenya ni njikarire ngamwiraga ona ni nguinuka akanjira we ni wahiki ahikire no kuma hau ni hotete kurane hau niho ndathomire kuhika niki na guikara gwatia na tondu ndahikire muthuri wakwa agire na accident ayuka kunyona hindi yo turabanga maundu mohiki ria ndathire riu gukimurora mundu aunika ndiacokire na horo ucio gikinya hau ukio no muhiuhiria ana mundu wa kumuhiuhiria agikena koguo ni njaritie muno uhoro wa kumenya kuhika na kihiko niki nigetha ngiko hau ni ubangite na ni uraigua to ngienda kuhika ni wega tungiona na twaranirie gutaririe nigetha ndukanaingire kundu toy no ni undu wotugi wa Ngai ndathire ngithomaga na ni njikarite muci ucio kuma 1981 nginya umuthi miaka yothe utari wora kana kuma no wicirie kura tondu ni ndeciritie hindi imwe na ngiona ai ina kweli no hiko toy no ona ndageria no ndahotire gucoka na ngiumiriria na ndie ndageria undu tocio ringi to ndamenyire kubakam na kumenya gutoria na guthingata giki kiandwarire guku wow asante sana hari mundu ungienda kumenya prayer center ni rikugire ndi utongoria prayer center no nduna kiuga ni riku prayer center itagwo Strong Tower prayer center Ruiru Murera Reverend wako itagwo John Washira ageithikio hari ari na kamite yao ni jume mucemanio na ni maranyona na ni maratuhoera iyo ni prayer center ukuingirira bypass uthie tora thie ruai ukinya handu hetagwo kona uingire no ukinya tuli na facilities njega andu moka kuhoya tumaheagwa ukoma gia kuhuthira ati kindu mundu akuaga na ria magakinywa cai kiroko na makanywa hwaini maundu mothe ni mega ni marore kundu getigire ni ma we ni anite bio hotete bio kuri Jehova tugatire Ngai thengio muno rugano rwaku ni ruratumiriria na tukumurikaga ibuku rio kiri nario Principles of a Successful Marriage no muthenya umuthi turathingata iroto na rĩu twambĩrĩrie hau twambĩrĩrie yes uhoro wa guthingata iroto kiroto niki kiroto ti gukoma karota no ni undu uria wendaga gukahana kana gugatuika withutha toria ni ndenda gugatuika ndi mwarimu na tuona Joseph ni arotaga mundu munene muno na ndo makimuinamirira no riri hindi ria wagia na kiroto giaku ugithingata ri ni kuri ihingo na migiko mingi muno ha gatagati ta migiko ya Joseph ni twakimiona noguo onawe hauri wina kiroto giaku na ni uragithinga na ni yani wina kiroto ri wagire guthingata tondu ni tuona ni kugiaga na migiko na ihingo nyingi koguo ri twagire kumenya atiriri tondu riu ndina kiroto ri gwika atia nigetha ndigikinyire wa mbere maundu maigana na maria mundu ekaga nigetha akinyire kiroto giake undu wa mbere ni umenye ni kiriku umenye wendaga gutuika atia wi hau wendaga gwatuika ndagitari wi hau wendaga gwatuika mutumia muruti mu business mu biashara ni atia wendaga gugatuika wa mbere umenye ni kiki wendaga na kiu kiroto giaku undu wa keri umenye ati gutiri undu ungihota wi wika koguo uigerie Ngai we identify we nyitithanie na Ngai nigetha aguteithie rugendo-ini ruru ugirora mundu ta Batimayo tugerekanie Batimayo ari mutumumu iyo ni limitation ni kihingo gia gukinyira kiroto giake tondu ringi angionaga no ko kuri uria angiendire gutuika na riria hageire utumumu agiciarwo mutumumu ndateanirie gwiciria uria agatuika to turona mundu wa mwanya ebara mutumumu ni athikiririe na akigwa Jesu ni arahituka na akimenya ni ndi mutumumu no yo urahituka no ahonie na niwe honanagia koguo kan akiambiriria kwanirira akimwitaga ona ni amwe wega tondu riri amwitaga atiriri Jesu muru wa Daudi nona Muthoni ndamwitaga undu ungi koguo ni mundu oyi wega riria wina kiroto ri na ni wamenya ni gikiri ni wagire kumenya no uyu ungiguteithia ukinyanirie na gutiri ungitiga Ngai hindi ria etanire agitana Jesu muru wa Daudi
tondu nio ikinya kuria aciarirwo Jesu andu aria mamurigicĩirie magituĩka ningĩ kĩhingo kĩngĩ iroto nĩ irĩ ihingo hau uri muthikĩrĩria makiambĩrĩria kumukiria makimwĩraga kira no angĩkorwo wĩna kĩroto na niwe Ngai niwe ũngĩgũteithia ndũgatige kumwĩta ndetĩkĩrire na ihingo ndĩrona nĩ andũ aya manguhĩrĩirie kinya ũngĩkorwo akuhĩrĩirio nĩo andũ arĩa makũrigicĩirie no makorwo me kĩhingo kĩnene mũno ona akorwo rĩngĩ ti andũ no tuge rĩngĩ ti andũ arĩa makũrigicĩirie no menya gũtirĩ hĩndĩ andũ makaga gũkorwo me ihingo na rĩngĩ ũritũ wa mũtũrĩre ona wagi to rĩngĩ wĩ hau na rĩngĩ nĩ ũrathoma na nĩ kwagĩte mbeca ona mathĩna no ihingo ihingo nĩ mĩthemba mĩingĩ kuri wa kugukorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ ona mũrimũ no ũkorwo wĩ kĩhingo ona wagi no ũkorwo wĩ kĩhingo ona andũ no makorwo me kĩhingo no harĩ ihingo ici ciothe hatirĩ kĩmwe Ngai witũ atangĩhingũra. Wow, amen. Namba igĩrĩ, you need God. Tũrabatara Ngai nĩguo watwĩra. Namba igĩrĩ tũrabatara Ngai. Namba ithatũ tũrabatara kwambararia wĩtĩkio. Wĩtĩkio waku na kũrĩ Ngai ũcio tondu menye Ngai tutimuonaga na maitho atĩ nĩ agoka ikare hau metha-inĩ no nĩ wambararie kũmwĩhoka. Ũguo Batimayo ambararirie na urege gũcokio thĩ. Niĩ moto yakwa mũtũrĩre-inĩ rĩ njugaga never give up. Na nĩ hinya niĩ ndikuaga ngoro ona ingĩambĩrĩria kaũndũ tondu ndanambĩrĩria maingĩ ona mathiĩ ta megũthiĩ thĩ ngacoka ho ngambĩrĩria rĩngĩ ona mũini ndĩrakiugire atĩ kaogeretie maigana ũkaremwo ũkĩrogerie kũu nĩ kuonania wĩna gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai kũnene. Mwandĩki ũmwe akiuga atĩrĩ Joyce Maya kwĩhoka Ngai nĩ atĩrĩrĩ na nĩ kũmwĩhoka biũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwĩtĩkia nĩ akwendete o Ngai nĩ gwĩtĩkia nĩ mwega no ndũngĩ kũmenya biũ no ahote gũgũteithia tondu hĩndĩ ĩyo wĩtĩkio waku nĩ wambarara ĩyo nĩyo namba 3 wĩtĩkie Ngai biũ wĩke maũndũ maya matatũ wĩtĩkie nĩ akwendete koguo na angĩkorwo imũtiganĩrie nĩ ũrarĩ na mũthuri nĩ aragũthinĩkanirie nĩ ũrahikĩte nĩ ũrateirwo ũrarĩ cukuru rĩu ndũrathoma niĩ na ndĩ nda drop cukuru ndambire ku dropera form 3 nĩ mbeca ũkĩaga uhoti wa mbeca biũ na still mĩrerere ndĩgĩkoragwo ĩrĩ o mĩega na nĩkĩo nginya ngĩandĩka ibuku rĩrĩ nĩ nyandĩkĩte nginya ũhoro wa motherhood na fatherhood tondu ithuĩ aciari kaingĩ nĩ tũregaga gũteithia ciana citũ ikinyĩre iroto ciao no nĩ ngũkĩgoca Ngai tondu nginya niĩ hikĩte nĩrĩo ndathomire na nĩrĩo ndakinyĩrire kĩrĩa gĩothe ndendaga wathoma ũhikĩte ndathoma hikĩte ona mũthuri waku nĩ twakĩmũrutĩra ngobi nĩguo tondu ona ndĩhĩra bithi na tia narĩha ona mũthĩ nĩ ararĩha tondu ndĩrambasiu diploma ya psychology thaa ici atũrĩ. Ngai nĩ amũrathime mũno Mr. Bogua tuthiĩte wega mũno wauga tũgĩthingata iroto tũkamenya nĩ kũrĩ na ihingo na batũra tumenye kiroto ni kiriku angĩkorwo ndĩriragĩria gũgatuĩka ta Rose nyandĩkage mabuku magathomwo ngamenya ni kiriku wauga tumenye Ngai niwe ũngĩtũteithia we have God na ya gatatũ rĩu twĩ wĩtĩkio-inĩ twauma wĩtĩkio-inĩ hau ha wĩtĩkio twĩtĩkie biũ na wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio mũtheru tondũ nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Batimayo wetĩkia nĩ kũrĩ kĩndũ ekire na hau tutigatigĩre itanathiĩ namba ĩyo ya 4 handũgameyo hau atĩ harĩ kĩndũ ekire arekanirie matangari marĩa arĩ namo akĩmatethi to Jesu augire nĩerwoke rĩrĩa aiguire erwo atĩ wĩkĩre hinya nĩ aragwĩta ateanirie matangari wĩtĩkio witũ no ũgucio na thutha nĩ maũndũ marĩa matarĩ mega tondũ rĩu wĩna matangari ũgĩteng'era rĩ githĩ matigũkĩhata andũ ona andũ aya mamũgiragia athiĩ rĩ no aikie guoko kĩrima-inĩ kĩmwe ũrĩa ũngĩ aikie haha mamũgucie na mamũgirĩrĩrie koguo gwĩtĩkia Ngai nĩ kũmwĩtĩkia na njĩra ya ũthingu na ũtheru ũtiganĩrie mehia mothe weherere nginya kĩrĩa icera rĩũru nĩ ũgarũrũke rĩu biũ hau ũrĩ wĩna kĩoneki na rĩu twĩ njĩra ya gũkinyĩra kĩoneki gĩaku ũkĩoya wĩtĩkio oya biũ Ngai ndagayanagwo nĩ ũrũgame direct
umwerekeire we no thigu no theru ugiteanie maundu maria ngome nginyitirira kana ona andu manginyitirira mako accuse magirio kinyire hare uthiaga tugithie number 4 yes watwariria wega muno koguo ndikanyitanirie hari mundu ujigite handu na ndirenda kuona kioneki hena mbaba hena sponsor nona ni ndirenda gugatuika ta Rose ndungihota Muthoni tondu riri ni kuroneka atiri ndungihota kuhinga ritho riri nirio riretikia na riri nirirona sponsor riu Ngai ndagayanago na ndungihota kwitikia nona Joseph tiga ni uwo arutie gicatiri agigitiga moko-ini ma mutumia wa Potifari kweli Muthoni Joseph ni angiakinyirire rĩngĩ nĩ risk yani nĩ kũrĩ ũritũ kuona ũkĩgeria gũtiganĩria no nĩgetha ũtorie ketwĩrane wega rĩu tondu ni kaba kwaria kiugo kia Ngai uria kiri nigetha Ngai wa guteithie ni wagirire kuiga ciothe thi uteanie na witikie niguo ri tarora Samson ona ti kurota arotire weki yake keumite iguru Ngai arakora nyina mutumia otagia ciana ndaciaraga ri thata akamwira we ndugacoke kunywa indo nduru wimenyerere tondu ndeo yaku ni guciara mutongoria one twatari muciare na noguo nginya onawe ona mwiroreri Ngai akuwe atana kubanda ya mami wanyu na he kindu ekirire thiini waku na kiu ni kiendaga ugakinyira ni urona Samson hindi ria ciarirwo na kinene hari andu ayamurire Ngai wega ugwa muritwo ri athire guikuruka agithi kuri Delila nita kuikara na matangari nima akigucirio ni Delila agikwe gikuo kiuru atari nginya maitho akiagukinyira kioneki giake koguo kuri maundu mara magigirio kinyire kioneki na nimo maya kwaga guthingata uthingu no theru. Asante sana thengio muno hena mangi twathie witikio tuoka riu ringi rimwe tondu ni ria bata muno ni wagirire riu ni woya witikio riu rugama uguo rire ni ndi Muthoni nyendaga gugatuika the best producer and I congratulate you ni riwadi ri oragire thank you muno I honor you na ni uguthie kunene na riu ku urenda guthie ni uguthie to muthi ni turathoma riu wire ni riu ni ndiragire riwadi no na hatiho muico ni nguthie haha mbere riu kiria mundu ekaga ni ko focus na ku kioneki giaku kiri na ukitengerere uthie kuri kio wina umiriru niguo tondu ukiaga kuthie wina umiriru ni ugukorana na maundu maya mara kuhingisha riu uthie wina umiriru na woe action giko wike giko. Asante sana utengere na kurimo umerorere na ucoke wike giko ni ati urenda Muthoni ni urenda kwaramia station ino abiriria ngura kindu kinini abiriria banga mibango miandike ibuku-ini tondu na mwandiki arawire waga ku plan wakuoya ikinya ni wagwa koguo ucio naguo ni undu ungi wa bata muno hari guthingata kioneki ona kiroto na guthie na kuria kiri na kuoya ikinya ukoya ikinya ni ri ndambiriria guthingata kioneki giakwa gia gutuika mwarimu ndathire na mbere na githomo thomete na ciana ciakwa igithoma ngicoka ngithingata gituika mutungatiri ngithingata ngiambiria kwandika ibuku ko ndioire karamu nyambirie kwandika ndeto ici tingiri haha koguo ni kurabatara guthie na mbere na kuoya ikinya haha nao ni ndirona hakoragwo na ciuria nyingi muno iriko uria tondu wa mbere ni kuri andu magikoragwo kuona ni rona andu ni tamendaga ringi ukorwo ru ukimakenia na ni hakohe haritu ugakorwo gikinya kioneki gikiri hari andu mararugama mbere yaku amwe marenda ni to makenie no we wona wakenia andu ni ukuremwo ni gukenia Ngai na ni ukuremwo gukinyira kiroto-ini giaku ni ukuremwo gukinyira kiroto-ini giaku icio no tucietire riri itumire ingituma twae gukinyira iroto citu gitumi kia mbere ni kugia ni gukorwo uri na uthiururukiirio ni andu matariega ugakorwo kambuni yaku ni andu ari oru na ningiariria ciana ta cukuru ni ndimaragiria ngamera atiriri kiugo kia Ngai no guo kirauga ati bada company ithukagia mitugo miega koguo ri haha limit kihingo giki no gikorwo kiri
andå arä a makårigicäirie makone å ru makwerekeria kå rä a gå tagä angä korwo nä andå manyua njohi rä angä korwo matindaga njohi-inä throughout rä å rä gä kå ria meciria maku rä å rä kä banga rä na hau nä marate ihinda koguo nä wega kå menya limit nä irä kå nä hingo ici nä ta irä kå nä ta kä u wĩeheranie na bad company mundu wothe orona ona ndarikirie wega ona akorwo ni ari oraikara nao ikara na mundu urona no akwire ni tuthie na mbere na ni mundu uri mbere yaku tiga kwenda guikara guku thi na aria me thutha geria gwetha nie ndagugatuika producer munene producer uria munene Kenya no thingatana nake ni atiekaga rora maundu mega we associate na andu wega aria mangigutwara na mbere na hindi iyo ri no uhote gukinyira no utorie limit iyo iyo ni imwe asante koguo karora andu acio ukamacunga makiendaga kana matakwenda kioneki haha ni giakwa ti kiao koguo to nginya makene aca ndungihota gukenia andu othe ta riu ri ungirora mundu ta Mordecai ri ni ari oi ati nie ndi mundu wa Ngai na ni ngugoca Ngai ona ni tondu wa Esther onake ari o hau na athikagira Mordecai wega na andu aya ari riria gwakinyire ihinda iritu ria Ayahudi matu kuninwo korwo Mordecai ndetikirire kweherania ni angiinamirire Haman na hindi ria aregire akirega kuinamirira muhianano akirega kunyitithania Ngai wake no ndungi nirio riu gwathukire na gukiandikwo marua na makibangwo mamanine na hindi iyo kwabangwo niguo ariirie Esther Esther ona akenaga ahurukite o uguo itana mwa point yo jaririe mundu utari ureciria kwarahuka gukinyira kioneki uikarite ringi ni wakinyire handu hano ukiona ta gwakinya na hau tiho wathiaga ukira warahuke Esther ririrwo ni mekuninwo ni gukira okirire o ire ikinya rote kwa muthamaki ni urona uguo na akiriski muturire wake na makihonoka ko Mordecai ni etikirire kuinamirira na matingiakinyirire kioneki niguo ni hari na kihoto gia kuheria limit tondu iho na ndugukenia andu angiakenirie Haman tutinge mathomaga ndugukenia nake acio muikara ndugukenia tumia itura Muthoni utwike nduguka tene toguo ukire ati nigetha oroke kwa mundu tiga gukenia mundu wekenia tu Ngai no ndungihota gukenia othe thagio muno hari mundu ranjuria ni kawaida mundu gukorwo atari na kiroto ugakora mundu ndari na kioneki mundu ucio ndari na kioneki agimaruga ni ciakuire cioneki cia ni ciakuire jaririe ucio raigua kioneki giake ni giakuire gukua ni kawaida no riu ri kugwa ri kiugo kirauga thiine wa Ayubu ati ona muti ungitemwo hari undu wagirire gwika ungitikira kuigua muruki wa mai ni uthundukaga ringi kiu kioneki giaku giakuire ukira riu ukiriukie ringi na ndukwirwo wambiririe muno ambiriria na haria hanini ungihota tondu angicioneki ciao ciari biashara no ambiririe na ruhiu rumwe hindi mwe kioneki giakwa ni giakuire hindi yo ndauga nie mucingitiga kila kitu no igwa ndambiriria kuiji gracefully niguo ndeciragia ngiambiriria kuiga tu shares ngambiriria kaburoti ona ngambiriria kuriha ngiga ndathiite wega no ngicoka ngithie thi miaka tena ya murimu munene no nie ndambiriirie gucoka na kwendia kabagi ndanyitie tu bagi ngambiriria moko gatuma to shensi ona riu no gutumire gatuma to skava gathi haro hesabu getha handu haikaire mundu ngaikara ngaiga tumigathi twakwa na ngaiga tubagi twakwa hau ni uramenya hagoka mundu akeririria hagi ukire mutumia omwe akija ndi mutumire tutandatu kirara ngitutuma agikoni ndagwite kioneki gakwa kiari thi uraririo ni mundu wanaguithia kioneki na ti kimwe no muthi ni ndugamite ringi no urugame ringi ambiriria hau hanini ni ndiethire capital thia tu ndatigagirwo ngure magana meri ndatigagirwo muthenya ngaseva ngaga nginya kuri araji ngagura uthi ngagura beads
tu nituo twaheire capital haha ndi umuthi kiambiririo wow thank you ni mora turomererio ni mundu wa Nakuru manaku na gokira niguo na process ya gokira nayo hana atia no ucenjie iroto tari kwa muhiano tondu ni nyona ringi mundu ona no atukanirwo gatagati-ini ndirenda gugatuika muri biacara ndirenda gugatuika mumemerekia ndirenda gugatuika ni Rose wa kwandika mabuku mega inspirational woman no urire hau gatagati-ini no urire no process ti huthu koguo kwenda oikara yani oiganire hario nona ni ndari na nduka na riu ndambiriirie gutuma na kwarabara koguo undu uria mwega ri hindi ya turariria andu aria magwite thi ri tumeraga atiriri undu uria uringaga mundu wa mbere ni kurega gwitikira denial wala karata riu nie ni ndirikanaga hindi imwe ni ndarugamaga uguo ngethikiriria ndi Nairobi ndamenyerete kuruga miji cia kuruta mugunda kindu giothe nyingerora ni mai ni kugura ngaigua kiongo giakwa ni kirarega no ngiaririo ni muthuri wakwa ona tungatiri makinjira etikira uguo niguo kuhana ria ndetikirire niguo ndambiriirio riu nawe hau ugwite process yo ni nditu no ni ukubatara witikire etikira ni wana mutumia ni orire na akiura na mwana ni utiga guturago hara withikire kana gutura wandikaga message cia kurumana kana kuga ni watuikire tuhu ni ona dingigia mutumia ongi ambiriria gukira withambe wako wi mwana ke wenjenderu uthingate wira waku kuma kiroko nginya hwaini arudi soko na wambiririe guthie na mbere tondu mwathani ena meciria mega koguo ndeuga utige kurega etikira eheria denial wona weheria denial tondu ngithi na mbere na kurega ikaraga urakaire ndakwira no ngirakara uige marakara uigaga utwikaga bita utwika mururu kio kirauga thini wa Hebrews 12 kirauga atiriri egeragia iguikara muiguanite na andu othe na kwaga uru atiriri tondu ungikorwo uri na uru wethe uthingu uria mundu angikorwo awagite ndakonana na mwathani na riu mweherie murita mururu mwimenyerere mutikage na murita mururu thini wanyu mutangage hindi ria wagia na denial utwikaga murakari warakara iciaraga maruru maruru ni murita mururu na murita ucio mururu ni utangaga mundu ona we muthaka oguo urona we na maruru thini jaragia ngeririe horo wa bitterness njugaga atiriri bitterness ihana ta kindu ta micumari koguo we ni wathecererwo micumari mwiri ucio waku wothe ungigithie no ungihutia na ndugurarie koguo nangiko we muiritu na ni wathukirie kihiko giku ni giathukire nema ni betrayal riu rakaruka aba witikire niguo kuri ucoke urakaruke tondu waiga marakara urithia akwaririo ni mundu ungi ukamuguraria na nikio raigwa mundu arauga kioneki giakwa ni giakuire tondu atuire na maruru na riu maruru matihinguraga matingireka kindu kiega kiingire na njugi atiriri ungiko wina maruru kuiga maruru ri neta kunyua thumu njoe gikombe giki kina thumu nyue na ndecirie ni we ugukua no kuhane acama we ni we ugukua koguo we uraigwa withe na kioneki giaku ni giakuire ambiriria thi o hau thi o hau ri kaundu kau kanini thank you muno what a teaching thank you muno Rose thank you tuthiete na mbere na kunyitania na Rose Bugwa mwandiki wa ibuku riaga muno Principle of Successful Marriage ni mutarani na ninge ni muhunjia ni wakiigwa maundu maria gikoragwo namo hari mundu ranjira ngugeithie muno mitambo-ini nicio message iria ndirathie hari cio it is a good thing ucio ni Rose Mwai aranjira ngugeithie muno rucini rwa umuthi ndereti njega muno na ni aragithoma wega George Ngugi ona kenda na message yaku asante sana na murithi jage asanteni sana ndereti njega muno hari andu no oro wegie cio iroto ciao ni maciguraragio ni andu kinyagia mamakuhiriirie na nigukorwo mwena wa WhatsApp twandikire namba itu ya WhatsApp niyo ri thiini wa screen yaku nigukorwo ngicithoma tugithiaga na mbere andu aya rimwe nituingiranaga na andu tukeyohania nao na rimwe kuyohorania nao hakohe haritu muno na ukona mundu ucio nowe urakuhingiriria gukinyira kiroto kiria hau tufatie gwika atia hau tufatie gukurana wega na kwehaniriria
tondu andu tiega na hari undu njugaga ndukanehoke mundu muno ati umwihokere maundu maku mothe koguo ni wagiriire gwetha niki angikorwo ni mundu uguraragia kioneki giakwa ri ndagiriire gwika atia tareke guhengerekano ya Biblia ya toni muno huthagira kiugo kia Ngai ya mundu twendete ithe witu wa kirikaniro etagwo Abraham Abraham akienda mathie na Lot na magithii na Lot na magikinyania handu hana no umenye ni Abraham wetirwo akiruma kuri andu anyu no akigwa atiriri ni ndigutiga mwanake uyu na hindi ria mathire nake me kuria mathire haria mambire kuhuruka ri gukigia na njugitano arithi a Lot na arithi a Ibrahimu makiugitana kioka gikirauga atiriri hindi ria marahire cira ucio ri Abraham akigia na ugi akira Lot atiriri undu ria kwagiriire ni atiriri tutikuruma tutiagiriire turwe ikatiriri we Lot tarugama haha turi urore guku guothe wethe mwena uria kwenda guthie uthie na Lot akirora kuria kwari kwega na ituamba ciari njaraganu agiukwa akimwira nie nguthio kioka gaikira uga u ndagikeria Lot athire hwe ati ogutigana uguo Ngai ukwa akimirira Abraham akimwira riu tarugama tarora guku guothe haria maitho maku megukinya kou nikuo ngakuhe no gukorwa acio turaga wiohanitie nao nio magiragia wone Ngai tondu we nio wihokaga nio cuthagiriria ukaga kwihoka Ngai wa maigire na batu ikatiriri te we wiohoranie tareke matware mathie na kwao nawe otigwo nawe wethe Ngai na ni iria yothe kana ni ya biashara kana ni aki gutiri handu hangiaga mundu to ucio no gikota kiu Abraham ekire turona no rio muthenya uria Ngai amumirire na akimuhe akigia kwanza na covenant makigia na kirikaniro na Ngai arikanira nawe akwira ndagagutiga kwenda gutwarana na andu kana kwenda gutwarana na Ngai kaba gutwarana na Ngai thank you muno ndirero ngugeithia muno ni pastor ugwitwo Thobe yo sis asante sana thank you gadereti njega muno rucini rwa umuthe ni turathoma maundu maingi na tugacokeria Ngai ngatho hari mundu ndirona Kamau thank you muno Kamau Musenangu asante sana na muthurire to gitu nake arauga aruta wira wa automotive arauga ngugeithie muthoni ndagi kwehia tarani magalikorwo magitutara na njira iria yagiriire ndikio kana ni njuririe ciuria nyingi muno uria tu tuliojeraine tuthie na mbere yes tuliojeraine tondu tugwethaga iyo maundu maria mangigiria tondu andu ni maroneka iyo nio maragera muno ni kuroneka gwicioneki nyingi ihingiririo na iroto nyingi ihingiririo na riu ni tuona andu no matuike na twakiuga ni wega kweherania nao nigetha matige we wihoke mwathani hari ndu ungi ngerekano ingi guigua kuheana ugeria maundu ma gukinyira cioneki tondu ta riu ngerekano ya Sakayo ri ari mundu mutongu muno nari mundu wari igweta no ni ndire kuona Jesu nona kiu nikio kiroto gike niho endaga tondu nionaga atiriri ni mupunguse ni munyihire atonete uyu na kiu kirauga atiriri urikire ona ari mutongu ona ari igweta hatie mundu ngiamwehereire njira eheria andu mutureine waku no etha njira yaku kiri atengerire riria thomaga Bible yugaga atengerire na njira iria Jesu ari koguo uratengerera kiroto giaku ri urakigereria nako no uko kiria giatumire gikwameri wagerire njira iria tario kaingi ni turoraga iroto cia andu tukenda kuiga kana gukofia no nduria munene ungika hindi ria wakofia mundu ni ungikona baigire hari kabuku thomaga ndi muthomi muno ndathomire karugano ka munene omwe wa America a certain president na akigia na mugeni na mugeni ucio riria acerire maikigwo otoguo watuiga haha na makiheo magikigirwo cai ni maundu maiguru gakombe kena kasosa ha metha-ini hena indo o uguo uria tunyitagwo geni no mugeni ucio ri eciragia atiriri ngwagirira na ngukinyanira ndakofia
kana huthire ndegerekania na muthamaki koguo maikarite thiri endaga gwika oria muthamaki riu ta riu guigite karamu ndenda kuiga uguo uguo ndenda uguo koguo urona ati kwagirire akigerekania na undu uria egerekanirie munene muno nguheana haha ri onire muthamaki kana president oya cai wake akieheria gikombe akioya gacoca gacoca-ini gake ri agithii haha hari na jam na cheese ici hakagwo migate akioya cream agikira gacoca-ini agikoroga agiitirira kacai kanini ho gagituika kindu kiega no riu nake ri agikotaguo akioya gacai gake akiiga thi akioya gacoca agitahia ga cream agikira gacoca-ini agikoroga na agitira gacai gagituika kanyamu kega solid atukania ri agigieterera akione nake president uri agwika riu uri president ekire ri oire gacoca gake agikaiga haha rungu ni ukioi icio ni metha iria nene haha kiri na kindu riria hari athire kuiga niho nyau yake yaikaraga nio aigagira tondu maikaranagia nayo riria igire kanyau gakiambiriria kunyua uyu nake ri aikirigwo gutwaraku agikorwo muconoku na akirigwo ni wagwika riu hindi iria waiga wa gerekania hindi iyo ni rio cioneki citu ikwamaga na igathira koguo uguo ni uthia na direction iria kioneki giaku kiagirire utakugera mwena uyu kana uyu tutikioe Sakayo aratengera na njira iria Jesu ari koguo farere anyitire ako ni Thika Road ni aramenya ngumukora Roysabu mundu akigera Thika Road no nginya agere Roysabu agitengera agicoka riu position akirugama akiona ndemukuhe haha ona ndingimuona agetha hari muti muraihu agicura iguru oguo niguo iroto citu twagire gucithingata ndukegerekanie na mundu no ni ngerekano icio uri uracitwara niguo tukigerekanie na mundu muturire-ini we ugugikoroga kindu urigwo kuheu na nyau ndingikirira moko-ini maku iriagira moko-ini ma mwene ungikiambiriria biashara urigwo caina ni naku kura indo igiragwo ndwambiririe oramenya ni ndambiririe agutuma na koroshi na beads ndaiga hau mugukienda migathi ambiriria thie direction iria uramenya ino noyo ngihota wakorwo ni uraigua to nyihanyihirwo haica iguru rugama ta Sakayo ni eherie niki giothe kira akirugama ucio Jesu akimuona akimwiroka kioneki giaku ndukioyo umuthi ndukigerie njira iria ayo iyo waiguire tene iyo wambiriirie ukihota na noyo ngitori ni atio uwi gwika wega ni mandathi wi kuruga nduruge mo ndutigane na mundu uri araruga popcorns tigana na wira wa gutangatha ikoguo uiguaga uthingate uguthie iguru niguo gukofia na competition mwegerekanio ya ti mwega kiria ungikuhe ni number 2 tondu version number 1 ina mwene uri ureka urakienda number 2 yake nduike waku ndututhure kaundu asante thengio muno tuthiete na mbere na guthoma na ndirona tutikire na ndagika nyingi tutigite ndagika ta mugwanja uguo koguo tuthiete wega tuthie na mbere ugituthomithagia ni wega thikiriria na mwiroreri tumenye ati ni turi na iroto na ndugakue ngoro jariria andu aria me haria makuite ngoro tondu ni uraigua ona ungithoma hau no ukuigua mundu ni arakwandikira akwira ni akuite ngoro ona ni ndiona waria makuite ngoro muturire-ini na makiria muno njerie miturire ya ihiko tondu ngwiciria nio iriire mwathani ejitiri nio heartbeat hatire bata wa gukira rucini uigue ni wanogio ni family ria winayo ona gikorwo niwe wi single mother na wina family tondu wina ciana na wina andu aria makurigiceirie ukinye muico uigue undu uria mwega ni kwiruta muoyo ucio tiguo solution undu uria mwega ni atiriri haha ni honde witikire haria uri haria wekora ungigekora bara uikaneirio na tumirigo twaku etikira riu ndi bara ucoke umenye ku ungigekora biashara ni yathira otorera athirie turahinga hindi ya covid no ithiri ona ni hiaga ambiriria etikira
wona wetikira weherie marakara to niho tukinyire riu kuma hau kiria mundu ekaga niko process ruo ruo ru ukambiriria kurumiriria uraigua rugi gutura muno ukaigua ai ni ruraregera to ni ureyariria nie ni ndihutagia guku matu-ini ndikigua ndu wa ndituhiranga nyita haha ona njiraga andu na ngandi haiguaga na ngenda amenyerire kwinjiraga Rose ng'ono guo gwaikara uguo niguo kuri riu menya uria ukuhando hario to ni nguka ringiri niguo turiari uhoro wa seasons of life kana mahinda ndona kwanza marifuku-ini riri maundu macio me ifuku-ini riri yes ni kuga atiriri witikire hau ni hori ucoke umenye ukugiana naho atia yes ukuheka atia hau no hangiteithia mundu no kimenya uri ukuheka uguo niguo kuheka aingi tutuire hau situation ine tutire twauma niki hakinene tondu hari undu mundu agire kumenya muturire-ini muturire njugaga atiri na ni nyandikite haha nyonaga atiriri Ngai ta ubire ta siso hindi ri andu angi me iguru ari angi methi na siso ithiaga uguo koguo hau ri tiho muico mudandikirwo tumarwa tene twandikaga tumarwa ngiko ndi murwaru muno ngiandikirwo ni my cousin etagwo Wambugu anyandikire atiriri mama Shiro wikire hinya muturire ni ta itunda na ni riru mwena omwe na uria ungi ni mugagatu na uria ungi ni mururu riu ko muthiri uraria haria haruru ndirakeriria muthikiriria witu na mwiroreri hau uri no ta itunda no gukora ria haria haruru na rucio ri no ukaria ni ugukinyirira haria hega tondu mahinda mathiaga makiheraga ndagika cia twitikiria ni ngwaria undu ngi munini wa okay wa gwikira mundu hinya twina ndeka ta ithano heanaga ngerekano ngauga atiriri haha Muthoni twina tungigirwo indo ithatu ri jigirwo kahua riu ni komithie na ni kega jigirwo haha njoke heo itumbi na heo karati jige riko jikire mariko matatu mariko manjikire mai njoke ngwatie mwaki mambiririe gutheruka njoe karati yakwa njikire nyungu imwe njoe itumbi njikire nyungu ino ingi njoe kahua njikire nyungu ino ingi na ndicikunike tuikare thi ha tucie ndagika 15 twambiririe ngwire riu niwe ruta ambiriria gwa karati twambe tuone karati yuma nyumu yuma njega yuma na vitamins hindi yo injithi na yuma thaka no ni twamikira mai-ini yatheruka ndagika 15 ndingikwira urute ungithie kuruta na giciko ndingirutika nima ni chuchekire itwikire ta githufu ucio ni uhoro wa thira aya naho tuoka ha itumbi itumbi rwari nyita wonaga uria riri agile no ria riri riga no kamenya rina mururu na rina utonga muingi muno no hindi ria twarikira mai-ini ria theruka ungicoka ngwire ri urage ritingikua riu no ambirie kuguthithia ha metha-ini wambirie kunura tukoni itumbi ni omire thiinie na agaruruka nginya rangi ungithie kunure kahua ri kugakunura uguo kiria gigutungaga ni muruki mwega mutarariko mwega jaragirie ndungamera atiriri niwe ndirariria we wi hari-ini nditu muno o hau uratwirorera angikorwo muturire waku ni ugutindikite muno rugama ndukae gutuika ta karati ukuire thina-ini ucio ndukerute muoyo ndukambiririe kwariria muturire waku ati ndiri wa bata cenjia muturire wakorwo wi haha tiga gutuika ta itumbi itumbi hindi ria riacamuka ni kuma riumaga ndira ringi twagera magerio-ini turakaragira Ngai tukarakarira andu aitu ukahana ta itumbi kuma ukomia ngoro ukagia na uru muingi eheria nigetha uhote guthie na mbere ni utugaga siwezi trust mwanaume siwezi trust mwanamke ukaigua nie ndingihoka mundurume ona uriku nie ndingihoka uka nau tugithii na mbere no ngaheana ringi uhoro kira gituma tukinye hau ringi ni abuse ngiariria andu abuse cia muturire ringi uka abuse wi muiritu ukanyitwo kia hinya kanyitwo ringi ni andu anyu nginya kuri mana nyitwo ni andu a mithemba na mamakuhiriirie muno
wagera hauri tiga kuga ni wathira tiga guthie kwĩita tiga guthi kunywa ndawa rugama no uhote hindingi twika kahua cenjia hali iyo withambe na wihake maguta na uge ni ndio muiritu niguo uiritu uthingu virginity ni yathira uthingie no mwathani arajiciria meciria mega ndikie na kuga ati Ngai aratwiciria meciria mega mathayo kaitu twike kahua tugathie ona turi hali ona makuruma just smile to them jugaga uri wona mundu uranegenania na kihehu gutire kuoneka ungigismile ri no coke uhorere hau ri maukinege na makire maikuigua mutarariko mwega na muruki mwega tutikiurute kuri hali iria twi thiine wacio never give up. Asante sana hau reke thengio muno makiria ni uria watutwara wega ikereka-ini riu citigarite ndagika 3 na nigetha tukorwo tugikirikiriria ndereti itu no ndingienda turikitwo ndaigua ni wikaga counseling marito haha mithingi no ri twithe twi Muthingi TV mithingi kinyagia ihiko iria ci ngoro-ini yaku ri nikoragwo iri mirumu na ringi andu ni mateanagiria maundu ma premarital counseling undu hetukite kiundu traumatization ni tutibundithia na ndiona trauma tari undu munene riu no ni nyonaga ni undu munene mundu wana gwakinya na ngari igithie kuina moko na ni arakayuruka ngari gwa hai trauma ikoragwo iri undu munene muno ni uri tubundithia no kanya gaka ngukuhe ucokeyo kuria ukoragwo kuria wabici yaku iri tuhe namba ya thimu na tugakiona na hindi wenge ni mani turagubatara na no tugwethana nawe. Thank you. Asante mwega muno na ndacokia ngatho ni guko thiini wa Muthingi TV. Asante na ndauga ngoragwo Ruiru na ndungataga prayer center itagwo Strong Tower Prayer Center no unyite na namba yakwa ya thimu 0725 223 502 idio no twaranirie 0725 223 502 ungijariria no menye mwena uri uri no twaranirie gikorwo wi hau muhinyiririe ni uraigwa uritwo ni hinya no uke kuu turi ona kana o haria ungijariria no njuke nigetha twaranirie na tumaniririe na nguhe mwihoko wa muturire ngiriki nakio kiri thiini wa Jeremiah 29 verse 11 uthio githome mwathani aratwiciria meciria mega mathayo thiu thome. Thank you so much. Nitwakena muno makiria nikunyitanira nawe ni ma wina riri ugi muingi muno tufati gukorwo giteithika naguo na nikio Ngai akwehonokirie ndwari iyo auga ni tondu mafuku maya mangiandikagwo ni ya matarata mau watwira watukuotira andu amwe mari mandiko-ini watura twitikie na watutamburukirie ga ndereti iyo wega muno. Asante, God bless you. Thank you. Kwenda kweka atia kugeithia muthuri wakwa kugeithia muno sao sibugwa ni muthuri wakwa kwenda kumugeithia na kumutia muno ona ni tondu wa guthi nani rugendo-ini ruru ciana ciakwa ni ndina andu agima Penina Wanjiru no na keriu ni muhunjia arathomera uhunjia ndina Sara ari na Ivasha ndina Edith ari ona ndina George na tushushu kamwe kare anduitu ni kairitu ka mwanya Karos ni ndamageithio ni mageithikio kanitha wa Ngai wothe handu aruma. Asante na family yetu ni tuge ciothe nyitireire ngatheno ni tondu ri twikite ri uteithio kuri society na kiria kingenagia ni ati tawa wakio ndungihorio ni mundu riu tawa waku ni mwakanu na gutie mundu ungihoria thio thereme kuria guothe ukoragwo kuu thiini wa prayer center kukwariria andu makanitha-ini micini ungiroca ngarara guothe na twakena na twakwenda muno tuguthie na mbere kunyitanira hamwe nawe and you're very smart. Icio nicio message iria ndirerwo. Thank you so much. Niroretwo wega ni family yaku muthuri waku na acio angi. Ngai akurathime muno. Asante sana tumana Wambugu wa mutarani mutongoria thiini wa kanitha ona ningi no muhoi ningi ni muhunjia ningi ni mwandiki wa mafuku na ni mutumia ngatha thiini wa mucii na ni muratara andu uhoro wigie micii akiri na ngofi icio ciothe tugacokia ngatho tutire na mathaa maingi cihandite thaa 4 no nitugagiethana nake hindi ingi tugithie na mbere kwandiriria maundu macio twakorwo twagweta ma trauma na kinyagia ihiko no thaa ici nguririkania ngwire tabarire no Igaguriro tukimikiraga turumo irugamirirwo ni Mrs Africa Homes Limited
na mugunda marakwenderia kuria mwena wa Malindi eka aneithi ni 50 by 100 no akirigwa andu maumire kuria gugwetwo Endarasha Charity na nie njitagwo Charity ri ya githungu makiuma kuma gioka roiro hindi yo gutiagurikaga kwa hanaga githaka no ungirwo ni rucu ria magurire gukihana no akwire ati migunda nditeaga no gukurera kura nikyo ndakura kuria Malindi kuku na mugunda mwega muno makiria either neka 50 by 100 urenderio ni Mizizi Africa Homes Limited na muigana wa shiringi 99,000 only na mundu tari na mbeca icio farifari no ukorwo ukigirira urihe deposit ya mbeca icio nuthu no urihe ta 50 kana 47 kana 46 icio ingi urihe gwa kahinda ka mieri 6 koguo Mizizi irahimbiria andu othe arimi anene arimi anini na no ugure makiria ma mbeca icio ndagweta na ningi no ugure eka ni marendia ni maraturanga iri migunda minene koguo uria ufatie gukogeka ni kumahurira namba ciao cia thimu icio ire thiini wa screen yaku araniria nao na nigetha makorwo magiguteithia haria hothe ungienda guteithika ni mugunda wi kundu kwega kwina mai kwina thitima motungata mothe maria mafataranagia na muingi mathukuru mathibitari mothe meko kundu kwina mikawa kundu gukuhiriirie mabarabara kundu gwakitwo kundu kwina mikawa mithaka muno kundu gukuhiriirie kiharo kia ndege kia Malindi ni kundu kwega muno ungithie uritire ungithamiria family yaku ungithie ona urime ni tondu ni kurauma irio wega matundo na irio cia bebe na mboco ciothe igakura wega Mizizi Africans Homes Limited no mone Facebook-ine nige no uthie kuria mwena wa website www.miziziafricahomesLimited.com na no ukimethe wabici-ini ciao kungethanira na Sarit Center hau Karuna Road niho makiri wabici ciao gorofa namba 3 nyumba yao ni ugukimona hau waranirie nao na nigetha motungata mothe urakorwo gifatara ukorwo ukimamukira nige ni matwaranaga site visit kirora fatara no kumahurira namba ciao cia thimu na nigetha maikorwo magikubanga reke guthomere namba ciao cia thimu na nigetha ugikorwo ugikiaraniria nao namba yao ya thimu ni eno ni 07 no kimatumire WhatsApp ini kana mahurire ni 0742 112 215 0742 112 215 kana 020 790 2215 hiyo ni landline 020 790 2215 Mizizi Africa Homes Limited together building a solid foundation araniria nao na nigetha ukorwo giteithika kwiragwo ikaro nikio kindu gia bata muno makiria na riu na gitio kinene muno thainye hitukitie na ndagika 3 njitikiria ngorwo ngioha miro yakwa tugacemania muthenya wa rucio tabarira ni Igaguriro na ni ngatho kwambaniria na inyue kuma riria ciambirie thaa 1 kinya riu twarikiriria na mutarani witu Rose Bogwe tugacokia ngatho tucemania rucio ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari asanteni sana hariririo the tabarira eno ngai wa moyo amurathime tukinikiriria wiki rucio ari muthenya wa Friday ni tugomane ino niyo tabarira iraria neno niyo ceceni iraria na nyere nitukite hamwe na giciko kia Mount Kenya region tumuthagathagiire maundu mega ngai wa moyo amurathime I salute you all bye bye. Ngefidine muremi muramati kibindi gikire ko gukara mithi kana wakana thaa 8 ugakoragwo na nie niguo kubundithia maingi uhoro wa uremi wa irio uri okuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega uri okuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge gatondu ni undu gibindi kiretwo ki murimi
muramati. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwotho wa Mount Kenya Region Roadshow kurugĩra kalenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ nginya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwotho ũyũ